enforced disappearances and extrajudicial action should be investigated by credible and independent bodies. Hata kama kuna wanasiasa ama kuna nani, tumeona maandamano haileti utengamano katika nchi yetu ya Kenya. Imetugawanya, na pia tumeona vile mambo imeharibika, maisha imepotea, watu wamekufa, mali zimeborwa. Nikiuria thirikari metekire gukorwo no koni kindu ta memorandum tumenye atiriri ciana ici gucaririo mawira atia igwikwata tondu thina wao nie meiniriri adireciria kana ndirona ri no uguo matari na mawira. No nginya murwaru abewe gitio, no nginya murwaru onwe wendo, na no nginya murwaru erwati no kuhora kabora atekugukanua mutumia na thire bau ni mwana thiko kia nikarorwa nikone burenge kandira venania. Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngonyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro goko niguo ceceni hakuhi nawe Inooro FM na meane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kanitha wa Gathoreki ni uthingatite thirikari kunina ngero cia unyitani migwate iria ikoretwo ikiandikithio guku bururi-ini. Ndumiriri-ini iria ithometwo makanitha-ini macio umuthi oho ningi ni uritie honge iria ciumbitwo ni gatiba cigiririke utungata-ini wacio kuri muingi. Kanitha ucio uritie honge cia IPOA, DCI na wabici ya ODPP gutugiria kihotano waragania hari guthuthuria ngero cia wagarari wa ihoto cia umundu guku bururi-ini. Oho ningi kanitha ni uthingatite muingi naguo utia watho niguo kugitira bururi kurika mutondo-ini wa ngahiha. Uyu ni Fatiri Simon Peter wa kanitha wa Gatoreki parish ya Gikuyu agithoma ndumiriri iyo mbere ya muthikabu munene Philip Anyolo. Investigation and transparent accountability. All reported cases of abductions, enforced disappearances, and extrajudicial actions should be investigated by credible and independent bodies. Those responsible should be held accountable in accordance with the law. If the government cannot protect its citizens, then who can? The government must acknowledge the fact that there have been mysterious deaths under their watch and at least try to get the perpetrators. Number 2, respect for the rule of law. All arms of the government and law enforcement agencies should uphold the Constitution and ensure that their operations are consistent with the principles of justice and human dignity. Oversight bodies such as IPOA and Kenya National Commission for Human Rights must be supported and not interfered with. All culprits must be held accountable and face the consequences. Nake muthikabu wa kanitha wa Gatoreki diocese ya Eldoret Dominic Kimegich ni oritie ateti matige gucogera Kenya indi mekirire gutabania miario ya gutwithania wagagu uria ugomeire bururi. Akiaria hindi ya meitha kuria muciĩ-inĩ wa Eldoret oigite ta atongoria a makanitha matikenetio ni ikuũ iria cirahanĩka hindi ya mirũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Amwe na ũguo ni oritie ateti marũgamie ũteti wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩguo mambe mahingie ciĩranĩro iria merire mũingĩ. Oho oigite thayũ nĩguo mũthingi ũrĩa ũkũhotithia bũrũri gũtacokia makinya ma uthii wa na mbere. Hata kama kuna wanasiasa ama kuna nani, tumeona maandamano haileti utengamano katika nchi yetu ya Kenya. Imetugawanya, na pia tumeona vile mambo imeharibika, maisha imepotea, watu wamekufa, mali zimeborwa. Kwa hiyo hata kama ni nani anafanya hayo, ajue kwamba hiyo si njia ambayo itatusaidia sisi kama wana Kenya. Tunataka amani, tunajenga nchi yetu kwa amani, na kama wako na mambo yao ya kisiasa, wakae chini wamalize mambo yao kisiasa, ili sisi kama wananchi wa Kenya tuweze kuishi pamoja na kuishi kwa njia ambayo itatuletea amani. Kwa sababu kama nchi imegawanyika na sasa vile tunaona, kweli hiyo si njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka sisi tufuate kama wana Kenya. Pia tunasema kwamba kama ni mambo ya siasa, kama ni mambo ya elections 2027, basi wangoje ifike wakati huo ili tutatue mambo yetu kisiasa. Tusitatue kwa vusho na tusitatue kwa mambo ambayo itaharibu nchi yetu.
Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ hakiri cia mwendia wa mĩarĩro ũrĩa wahũrirwo rithathi nĩ abithaa wa borithi gũkũ Nairobi Boniface Mwangi rĩu kũratuĩka nĩ irĩkĩtie gũkua mwaria wa bamĩrĩ Emily Wanjiru, oigĩte maramenyithirio hwaĩ-inĩ wa ira nĩ thibitarĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta atĩ hakiri cia Mwangi itiraruta wĩra na ũguo arahũthĩra macini. Oigĩte ona thengia wa gũkorwo ciĩga ingĩ ciake cia mwĩrĩ nĩ cirĩ muoyo, kĩrĩa rĩu metarire nĩ ndũmĩrĩri ya thibitarĩ ĩyo ĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Mwangi akoretwo wodi-inĩ ya ICU kuma ahũrwo rithathi tarĩki 17 mweri-inĩ tũrĩ wa gatandatũ. I thank you, our police officer, for a job well done. Tutingiuga kuma kiroko marari oru kinya thaa 8 no kuma thaa 8 guthie thaa 9 nĩ ũkũraingĩrire goons iria iranjirie kũraga icicio cia ngari gũbunja supermarket. Thirikari mwĩna hinya mũingĩ mũno na no mũhote gwĩka ũrĩa wothe mũngĩka ciana itikae gũkua. Ihana rũĩ, nĩ rũĩ rũratherera rũrũ na rũĩ rũrũ rũratherera mũtihota kũrũhingĩrĩria. Ni umuhimu kuwe na mazungumzo. Hakuna tatizo lisilotatulika, na mazungumzo haya yaongozwe na viongozi wa kidini, isiongozwe na wanasiasa. Right, mĩgendere ya thiriti hakuhĩ ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩraraka mbeũ njĩthĩ na gũcũngĩrĩria marakara na kwambĩka mĩrũrũngano ĩtathiraga. Athiriti acio a President makoretwo makĩhurunja mamirioni ma mbeca, ũndũ ũrĩa mbeũ njĩthĩ moigĩte nĩ kũmathirĩkia oro rĩrĩa aingĩ ao matarĩ na mĩeke ya mawĩra. O ningĩ athiriti acio a President makoretwo makĩhũra gĩthũri makiuga gũtirĩ President Kenya ũrĩ wathana itĩna rĩmwe na ũguo na President Ruto nĩ nginya agacagũrwo gũtungata itĩna rĩngĩ rĩa kerĩ. Joseph Wachira nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Wacha kucheza na sisi bwana. Kama good kwanza, Turbo kwanza. Sasa wewe unaniletea mama anakataa kuja mkutano ya hapa kwa nini? Haitakuwa kazi yangu kutangaza pesa. Ni mũteithĩrĩria wa hakuhĩ wa President William Ruto nĩwe Farouk Kibet mahinda kwa mahinda mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ akĩiguĩka gũkĩrĩra arĩa matanyitaga mbaru thirikari. Is the biggest idiot in this country and we must tell him. Na towe ona thirito angĩ ya hakuhĩ ya President na mũmbunge wa Kapsaret nĩwe Oscar Sudi, ona mũmbunge Dan Wanyama ti rĩmwe ona kana merĩ manaiguĩka kwaria mĩario ĩngĩraraka mũingĩ oigĩri-inĩ rĩao rĩa gutetera President kana ona kugeria hihi kumukenia. We will isolate them, it will be us against them. Mai kuona nchi yenye mtu anaenda taa moja hakuna hiyo, wataruka juu chini lakini mambo itakuwa sawa. DCI magi kinyuki ikinyari uria gwika arrest na mama charge, DPP nayo imakinye igoti-inĩ matuĩke gũkorwo na prosecution no tuone tuthiĩte kabere. Na mbere ya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z ya mwaka mũhĩtũku, maũndũ ta macio magũthirĩkia na gũtũrithia mũingĩ no mũmwe ma marĩa andũ aya ethĩ morotire. Kũrĩ ihinda-inĩ rĩu wa Minister ta Kipchumba Murkomen meondotoraga ũrĩa mekagĩra matonyo ma mamirioni ma mbeca ya Kenya mathiĩte na mbere na gũthinekanio nĩ magoti ma igũrũ. Ona ũkui wa mahoba ma mamirioni ma mbeca baribari mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ nĩ atongoria a thirikari. O rĩrĩ naguo na mwena ũngĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩina rwĩmbo rwa kwaga mbeca cia gũkinyanĩria mĩtaratara ya bata gũkũ bũrũri-inĩ, na ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩraraka Kenya. Make sure atĩ thirikari nĩ ya hold to account na morie ciũria iria ibatarĩkaine ũrĩa mbeca ciatũmĩrwo na kũrĩa itwaretwo na ciatũmĩrirwo nĩkĩ. Ũhoro ũyũ wa corruption ingĩenda kesi ĩno ĩkorwo ĩgĩkwo thutha after 6 months thutha wa kesi ya corruption ĩgakorwo ĩrĩkanĩtio nayo nĩ igoti. Mĩgendere ĩno ya thirito hakuhĩ ya President ĩkĩoneka tarĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa marakirĩria mwambarũrũko wa mũingĩ kũrĩ thirikari. Kari nĩ ĩtuĩke ya gũthikĩrĩria nginya mwana witũ wa kawaida ona Gen Z icio nĩgetha makaigua marĩro kĩrĩro kĩao mahote kũmateithĩrĩria ũrĩa marenda kuga. Handũ-inĩ ya ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Kanitha nĩ yũrĩtie thirikari ĩthikĩrĩrie mũgambo wa mũingĩ nĩguo kũnina ndũgamano gatagatĩ-inĩ kayo na mbeũ njĩthĩ. Nĩ rĩtana rĩa etĩkia kanitha-inĩ wa Jehova Shama kũrĩa mwena wa Thika makiuga ndũgamano ĩno yaga kũninwo ĩgũthiĩ na mbere gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ. O ningĩ
ningĩ nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwaga gũthikĩrĩria andũ arĩa mamũrigicĩirie, makiuga nĩ maramũhĩtithia na kũmũmenithania kũrĩa Kenya. Etĩkia acio marĩtia hĩndĩ ya mahoya marĩa matabanĩirie kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mathiĩte gũthaitha Ngai ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Ngahĩhana ndũgamano iria cithiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri nĩcio cicũngĩrĩirie arũmĩrĩri wa kanitha wa Jehova Shamu ũrĩa ũkoragwo mwena wa Thika kuoha thabarĩ na gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mutha kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga kũhoera bũrũri. Matongoretio nĩ Irene Nyaga maugĩte atĩ nĩ makoretwo mahoya-inĩ ma kwĩhinga na gũthaithanĩra bũrũri nĩ ũndũ wa njũragano na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya mũingĩ wa bũrũri ũkĩng'ethanĩra na thirikari na kuuga atĩ harĩa tũrĩ bũrũri ndũrathiĩ na njĩra njega. Niĩ ngĩũria thirikari metĩkĩre gũkorwo no korwo nĩ kĩndũ ta kĩmemorandum tũmenye atĩrĩrĩ ciana ici gũcarĩrio mawĩra atĩa igwĩkwata tondũ thĩna wao niĩ mĩinĩ rĩrĩa ndĩreciria kana ndĩrona rĩ no ũguo matarĩ na mawĩra na magoti makakĩneneha mũno no rĩu namo magoti maya rĩ marũni maya tũwĩragwo twĩna mo rĩ ma MF rĩ no wamenya no nginya makĩrĩhwo rĩu hau ngũcia nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũkĩire. Paul Kaboso akiuga atĩ wathani wa gĩthũri na thirikari kwaga kwenda gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ nĩ ũgwati ya harĩa maũndũ makinyĩte he bata andũ maranĩrie. Na njĩre arĩa maratuthamakĩra arĩa mĩitĩ-inĩ matige kwenda kũhũthĩra thimbo kana mĩcinga kũhũrana na ciana ici tondũ ũyũ nĩ roho ũrokirio nĩ Jehova ũkĩrĩre thirikari tondũ nĩ regete kũmũigua. Thirikari ĩrĩa twĩnayo ya Kenya Kwanza ndĩronania ĩna wendi wa gũthikĩrĩria mawoni ma andũ tondũ korwo nĩ ĩkoretwo ĩkĩenda gũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ciaumĩrire mũthenya wa mbere last year, thirikari nĩ ĩngĩagĩire na kaũndũ ga kwenda gũthikĩrĩria ciana ici irauga atĩa. Oho nĩ morotete atari ya mũtongoria wa bũrũri makiuga atĩ matikoretwo makĩmũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na maya gũkorwo makĩmwĩra atĩ bũrũri no mwega rĩrĩa woete mwerekero ũngĩ. Etĩkĩre gũthikĩrĩria andũ arĩa maramwĩra ũhoro wa ma na atige gũthiũrũrũkĩrio nĩ andũ arĩa mamũhenagia makĩmwĩraga nĩ kwega ti kwega bũrũri nĩ mũritũ mũno mũikarĩre nĩ ũritũhire mũno na ciana ici citirĩtiga kumĩra unless arore maũndũ marĩa marĩ mama. Gũkĩrĩ ũguo rĩu maugĩte atĩ he bata kĩhonia gĩa gũtũra gĩkorwo gĩgĩethwo ona ihenya na njũragano iria cikoretwo kuo cirũgamio amu mwanangĩko mũnene ũrĩa ũrĩ kuo wathiĩ na mbere nĩ ũkũhotomia ũtonga wa bũrũri rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngarama nene ya ũtũro. Thogora wa mũtũrĩre wa bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte igũrũ mũno gũtiraikarĩka rĩngĩ. Ngiribotra ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Minista wa tene wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ orĩtie atongoria thirikari-inĩ ya bũrũri na thirikari cia matũra gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtetia akĩaria kanitha-inĩ wa PCA taũni-inĩ ya Thika. Oigĩte mbeũ njĩthĩ acio maratetia maũndũ ma kĩmũthingi marĩa mangĩteithia bũrũri. O ningĩ nĩ orĩtie aciari gũtara na kũrũnga mĩgendere ya ciana ciao. Let us also ensure that we develop very strong and deep relations with our children. Speak to them, love them, but most importantly, give our children an opportunity to speak, voice, to talk to us. What we are seeing through in our country right now is a challenge where we are contesting the voices of our children, when in actual fact that should be a natural thing, that when our children are speaking to us and when they're talking, we listen to them. Because if we do not listen to them, we are not developing in them responsible and patient people who are going to move our country to the next level as it were. Nake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba ũrĩa maima hamwe nake nĩ orĩtie mũingĩ ũgathura Matiang'i ta president akiuga arĩ na ũũgĩ mũingĩ ũngĩtereba bũrũri. Thank you for that well elaborated education inclusive explanation to our parents. Naomba tu nikuibe siku 2-3 twende na wewe Githunguri, mwalimu Monica, uende unisaidie hiyo kazi kule Githunguri. Na kwa sababu mimi naona mbali mchungaji wangu, na naona mbali kwa sababu tuko na the next president of the Republic of Kenya, Dr. Fred Matiang'i. Wewe Monica, hiyo smile una smile uendelee kusmile kabisa kwa sababu mimi naona mbali. Inooro Miaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirĩhĩre kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki nĩ orotete atongoria arĩa marakungia ũteti maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Oigĩte nĩ kĩeha kuona ateti makĩũria a Kenya matikĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA oro rĩrĩ o magatĩte kandi cia insurance cia mamirioni ma mbeca. Amwe na ũguo nĩ orĩtie aruti wĩra sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ metheme kũhĩtithio nĩ ateti ĩndĩ mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene. Huyu
mtu anakuambia SHA haifanyi ena insurance ithato nginya cia kumutwara Ruraya na wewe ni wewe waroka gukubenia guko tondo ati ndendete thirikari. Sasa hiyo ni kazi gani? Mimi maneno ya afya nataka kuwaomba tusifanye siasa nayo. Tusifanye nini? Tusifanye siasa nayo. Na hawa CHPs mukalie siasa mbali. Tafadhalini. Mukalie nini? Siasa mbali. Kwa sababu wewe utakuwa kwa siasa aje na wewe ndio unakuja kunipima asubuhi. Ihinda-inĩ rĩu Muthoni nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ arĩa makoretwo makĩnyarara na kwagira arwaru gĩtĩo mathibitarĩ-inĩ. Oigĩte thirikari nĩ ĩthugundĩte ndereti ya watho ya kũgitĩra ihoto cia arwaru nĩguo gũtigĩrĩra nĩmonio wendo na gũtungatĩrwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa gĩcũgũ Kĩrĩnyaga. Naroria ũboro wa andũ arĩa mathiaga thibitarĩ, wakinya thibitarĩ ũkarĩrua naĩ nĩ ndagĩtarĩ. Anga gũtikoragwo na ũguo. Mathiaga magakũria atĩrĩ kawacoka rĩngĩ wacoka gwĩka atĩa anga rĩrĩa kũthongerekire. Turenda mũndũ akorwe protected atĩ wathi thibitarĩ warĩrua naĩ ũgekĩra bau wrong. Na thutũ Nairobi tukona tukamũcuna license kwa sababu lazima patient akwe respected. No nginya mũrwaru abewe gĩtĩo, no nginya mũrwaru onwe wendo, na no nginya mũrwaru erwo atĩ no kũbora kabora atekũgũkanua. Mũtumia nathire bau nĩ mwana athi kũgĩa nĩkarorua nĩkona eburenge kandirabenania hano wakegana kotoego na family planning. Yesu nĩ ndeto cia kũria mũndũ. Icio nĩ ndeto cia kũria mũndũ kweli. Aya, riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Matamaru nĩ ũkũmamũkĩra na ciahanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Jeff Omonga wa Waithĩra gĩa na mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Inooro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Oye zatiri ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũtatia ngogoyo harĩa hothe ũrĩ karibu sana. We uri thini wa Jamhuri, ona we Jamhuri, gavana wa Ngogoyo nĩ aingĩra na ndirĩ ndanogio nĩwe na ndingĩtĩkĩra gũkanogio nĩwe. Good afternoon. Mũharo kanyina nĩ wothingataga gĩthaka ndirĩ ndanogio nĩwe ndũragana maithori ona ngĩkorwo mũrata ũnyonago kaira ngoro kwanyu nĩ gatiga gũkano na kadio kabisa. Wanaje kacieko njoruta mundu toyungyo kajera desapa na nikima ya morara gekuria ni makeruro manyungu dia no kajero ni kokonyongerere thaka 22989 nĩ namba ya SMS tia rwĩmbo na ũnjĩre ĩratatĩra kũ nĩ ya kũhinga mwaka wa thirikari na kũhinga mweri wa gatandatũ. Rindo kithoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wageteire ti pepa mũndũ nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari na igaga kĩgĩna thĩ rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wa mbere ndirugaga na wa kerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũ ũyũ ũgĩkaga ndia ngakũhe magururo ũguo nĩguo Ngogoyo yambagĩrĩria ndirĩ ndanogio nĩwe. Thengio mũno ngurubu ciothe cia Ngogoyo karibuni. ũngĩenda njĩke atĩa mwendwo menye nĩ ngwendete ona korwo nĩ yera ndirĩ ũndũ ndegete ngũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge ndia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu. Sheriff Kiraki nĩwe timekeeper witũ. Ndũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa airĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ ticho gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩ o thutha. Ema
ndire ndanogio nĩ ngogoyo mathaa matano makometatia njĩra harĩ ũrĩ na wĩtie rwĩmbo o ruothe rũrĩa ũkwenda rwa ngogoyo. Ona ngĩkũrũmĩrĩra mwendo atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndigĩtuo ũndũ. Mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyuĩ inde makinya makwa we kabaithire ndira na ndire nĩ ndagũikia moko. Guoko igũrũ akorwo ndũrĩ wanogio nĩ ngogoyo. Thengio mũno Samuel Njohi ũranjĩra Rũirũ no gũtatera tata. Tuned from Keriembere. Tunakula nyama ya mbuzi hapa na my clan buddies MC Terry. Salimia hao watu yenu sana. Kegumo ngogoyo ni kama umeme. Itate gũtata thengio Charles wa gas kuma Korea Kegumo. Ũgĩkonyo wa thoko ya Kayole, thank you. Njĩra harĩ ũrĩ no kwenda rwĩmbo rũrĩkũ gavana haha nĩ ũndũ waku. Sheriff Kiraki nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ mathaa tũkũrorerwo nĩ wakiri. Ndakwĩna mũndũ gwĩtwo Karanja wa Zone wĩ kũrĩa Kiambu. Thengiũ mũno Karanja wa Zone wĩ kũrĩa Kiambu. Ũranjĩra gatumbukiza nĩ kahĩi kahĩire tene. Ũmũthĩ ndĩrenda gwĩkĩra igĩrĩ tũgĩtiri mweri wa gatandatũ. Ona inyuĩ mwĩ online karibuni sana na mũgeithĩke. Mũingĩ-inĩ ũtumagĩrwo mũingĩ-inĩ gĩkũyũ nĩ aigire atĩ ũkĩũra kĩari kĩa rũĩ kiugaga atĩ nĩkĩo kĩarikia ndũmĩrĩri nĩ ndanyitire na ngiuga mathani arogocwo nake mũndũ mũgĩkingwĩre erirwo ndagaga rũhara. Majabia borori wageo kĩraga ndotete mwĩtĩio kariganĩrwo mũndũ mũndũ ainaga na gatiro gake naguo mũrango wa Ngai ũhingũrĩirwo itonga na thĩni mahoya moru mũirĩtu ũyũ menyage nĩ mũnyaka wakwa, nĩ mũnyaka wakwa, nĩ mũnyaka wakwa. Mwanake mũirĩtu wĩtanagio nake, wĩtanagio nake, wĩtanagio nake. Na nĩ mathori-inĩ ciaigire ngatho ya bunda nĩ matete tondũ niĩ tũkĩonana nawe marĩ kariko ya gĩcagi gĩgũtumberia na tũnyama mũirĩtu ũkĩgĩa na dimandi nginya cio wĩtĩaga nao gũtirĩ ũngĩakwĩrũgũrĩire, ũngĩakwĩrũgũrĩire, ũngĩakwĩrũgũrĩire. Alani Muigai gaithĩka mũno wĩ Joska na gaithĩria mafanza Joska mũno. Iguaga mwanyitanĩria ndĩ wa iringi na wa ithiũrũra tondũ ũcio atĩ ndamenyekaga mũirĩtu agerie kana gĩũka nayo hiki nĩ mũnyaka yagĩire ngiumaga ngarĩkinya nyagĩtũ ũrĩa kĩinaga rũu mũirĩtu wa 27 wa 27 wa 27. Tũragia koimerera rĩkũ njĩra ciothe nĩ ciaturire na no woire mũnenyaga mũirĩtu ũtukũ na mũthenya na rĩ matukũ-inĩ ma thutha kona mũtaĩri wa maĩ tondũ no ũtukũ mũirĩtu kwĩre na ikereka rĩa rũhĩa, ikereka rĩa rũhĩa, ikereka rĩa rũhĩa. Mũirĩtu nĩ waigua na nĩ ngwenda kũgeithia aruti wĩra a Shell ya Dennis Prit. Geithĩkai mũno aruti wĩra a Shell Dennis Prit, mwanjĩra mũrĩ andũ a ngogoyo sana. Mũgeithĩka na mũruta wĩra ũguo mũraruta. Ngarire andũ bũrũri wothe atĩ ndigire gwa gũkomia arwaru rũrĩ itara na rũrwerirwa ndĩrũthekaga rũrĩ riko ndaririkana kwanyu mũciĩ mũirĩtu nĩ wakwa mũhetwo ndikũhutĩtie mũirĩtu ũyũ kau nĩ gatũrũkoro, gatũrũkoro,
narocio monia Ibrahimu bakumwega mere ni uriku matira dirwo ni kimako tondu monaga tokorira kuyetu tamireo yangea Muiretu ndukindageria komwe baithe mundu arema gwate gukinderia komwe ahikaga kihiko kagoyo ni wa 27 aturage wa 27 uyu yokoya mwike mwiretu uyu nimandiaga gamutenguri namenye timiaka wohere ite kundu atenega tiruke rushario nagatare maitho negatuite agenako na mwindo cienene cierirwo itikiri ndoke igonu Royoro gotema moigetu ngwirero tiagaga magesha manjeri ndithoire munyoni andu aitu tamunyaniriri nuriku majora rwerirwo nimaro ticoka batu na mucario ngenda mwagaga ikinyana theitiaganaga na ndugatigo na thutha andu magitura mbeca ngogoyo-ini kuma kwa Rembesha Maisha rushario nagatare maitho ngakuite agenako na mwindo cienene cierirwo itikiri ndoke igonu ruiyuru gutema muiretu rero tiagaga magesha manjeri ndithoire munyoni andu aitu tamunyaniriri nduriku njora rwerirwo nimaro ticoka gatu na mucario ngenda mwagaga ikinyana theitiaganaga ane yaga nyimbo igere cia mucaima wa Njeri omothe njetekeria thake 2 nigetha ndihe mathire tugitiri hamwaka *272*1# ucoke urumirire mitaratara iria iho we ni gukorwo wi mbeca-ini cia Rembesha Maisha ati ugwika ati ukuhura *272*1# ucoke urumirire mutaratara ucio ukorwo wi mbeca-ini cia Rembesha Maisha na nguririkania ati Rembesha Maisha ni njetekerie nekaheo rutha BCLB license number 199 Kamau Kastani kuma Joro gutire riaragana ritiotwo na gutire yuragana ndekia kanyere wa muthurwa Mogani wa Vangaine ici nĩ ciana cia university gutire riaragana kunana ritiotwo thina nginya tore oteto ndune kuokore gutire riaragana kunana ritiotwo thina nginya tore oteto Gogoyo ne tate ewana ruona na rumenya oiara tae gutire kagando itukuneta reno me iraina ni muyoro oiara tae angema koiga yaro ati kuagona rwani nĩguo maranjĩra yori wa Mĩtumba ati arwani kuaga na ke thegio muno Festus Maina wa KRA Sheriff Kiraki timekeeper wito mwana wa university litani boy uyo ni nduma kitiano adotwaro mwana wa kebere jarajwa kawa tio horo gutire utuko utakeaga we wakang'etha tareke nyimbo ciaria ndiroria kwi muthenya gakia oiarata aitujorage iria kana no jisi oi urego turanyuraga kureiria thĩinĩ kũrĩa maĩ maingĩrĩire nĩ nyũmũ itũrere o nyũmũ igũtũrere nyũmũ na njamba iria ci online kuma kuria mwena wa Kamiteka ona Geithikai nĩ ndĩrona muko kwa wingi na kwa fujo gĩthikĩrĩrie mĩciĩ mĩingĩ woigwe aroe na
na mwana gegwetia mugondo na ke anduonire nikava kuhurwo waiarata andu aroya he otondu njega Gogoyo iratatataoke. na ke anduonire nikava kuhurwo waiarata andu aroya he otondu njega Oguo niguo gitawa digital. Oguo niguo guikaira matura-ine. Tukurirako. Jack wa forward. Toko hitha Nyandarua. Thegio kama wa maspika urajira kuria kahatia muraradia Murang'ano Gogoyo. Geithe kai muno andu a muraradia. Toko rira kuo kana turire Kikuyu. Kana turire Mwea tukaria mucere. Thegio muno MC Mwirore wa Komathai. Ndona Gogoyo niragukenia. Shega watoto nawe ni woka thegio, karibu sana. Rwimbo ruria ruracoka rwitagwo thina wa ndicio ndatiga ndetio ni andu a praise and worship. Gogoyo back to back. Thina mwinjara tani endareire mweri thatu mweri wa kanana mutumia murwaru muno makiria na gutire ngari cia thiaga ndageragia gucuthiriria na bara kona no muingi wiyuire kuo ndacoka nyumba ndona kigirika maithori makwa magaitika nake Ngai mwene hinya wothe kona ndari thomea toi ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe ndagerire gukaira ratakwa ndona gutire uraringithia ndathie kuria mondore ngari turaini ndarwa wiringie ni rwanyarire ngimenya mwega waku no riri urarumo na wona thina makeheta nakio ndari giake kuna ndari ngoro ngithie kuria ungiakiuga uguo Rwetio ni Josephat Masharia. nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomea toi ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe Haune kabisa. Josephat Masharia wa praise and worship. ndacoka nyumba thabari ya keri mwendwa wakwa akinyumiriria akinjuria tugugithia atia murata na ndiraigua turia rigicerie ngimwigirira wirubaro iguru igwo uria gigaina kine tuking'oa ng'oka horara takwa
maneguo Monica Mamswini ne waigua Gikoramboto cia gucokia thayu ngirwa moko iguru na nduriendu no riria marorire mwendwa wakwa makinjira fanya mbio nayo njogu ndiremagwo ni mugongo wayo ndoya maguru ngiumba ciane njĩra-inĩ no mahoya Ngai teithia ndagateithĩkĩre barabara kabisa nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩthomia toĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe rũgũrũ wake Yurifaro nĩ waigua ũhoro ũcio Ngai ndarĩthomia toĩ muthuri ũmwe gwĩtũka ng'ethe ithe wa Ciru ndarĩ hĩndĩ akariganĩra aigire ngumo na kũrĩ mwanake ũmwe wakua mũka na wĩrumbaru amũroretie thibitarĩ mwanya kĩoya ngari yake arorete ko kwĩhũgũra nyone ngari ĩyo nĩ yau ngĩthikĩrĩria ngĩigua ng'e nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩthomia toĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe Brian Idongo kuma America ndirerwo guthakire kaba kuinuka heterero hanini oguo twabe twaigua maranga wa gatonye bara ya Rwĩrũiro haria hothe uri karibu sana Gogoyo-inĩ Thikĩrĩriai ndũmũthikania histori ya mbara ya Rwĩrũiro nĩ wa gatonye ũramũtarĩria na njĩra nguhĩ wega mũrĩega agitĩri a Kĩrĩnyaga tegai matũ mũigue kĩanginyanio nĩ njũru Rwetioneka Nyĩrĩ wa thoko ya Mũthurwa tũrĩ itũra Karũthi tũgĩthũguo ndameciria twaigua tũrĩa kawĩra tũgĩthũguo ndameciria twaigua tũrĩa kawĩra twaigua ũguo nĩ twamakĩte tondũ twoimĩte gũthi rũgendo rwa thikũ ithatũ na tũtiahurũkaga rũgendo rwa thikũ ithatũ na tũtiahurũkaga mũtĩmi omwe nĩokire na riboti na ndubia agĩtwĩra ciana ciakwa gũkũ nĩguo thũkire agĩtwĩra ciana ciakwa gũkũ nĩguo thũkire tũkĩmwĩra ũmĩrĩria twĩhahanja mbaica rithathi marigwo thĩinĩ ciatuthaga macoya rithathi marigwo thĩinĩ ciatuthaga macoya twahũraga gatuorothe magakomerera makahũra kĩbũnũka ithuothe tũgakaba makahũra kĩbũnũka ithuothe tũgakaba na hĩndĩ ĩyo tũgĩkaba hakuhĩ na mũgumo Longu akĩhũra bebeta burunji ĩkĩria igũrũ Longu akĩhũra bebeta burunji ĩkĩria igũrũ Lui nĩwe warĩ menja mũrũithia wa mbara agĩtongoria mĩrano ĩgĩkĩra rũthagati agĩtongoria mĩrano ĩgĩkĩra rũthagati atwakinya hau kĩangĩ tũgĩkora ciakaba andũ othe makĩomĩrĩria tũgĩcikabũrithia andũ othe makĩomĩrĩria tũgĩcikabũrithia ihinda rĩrĩ ũgarũke nĩ thirikari ĩkĩmaka moigaga nĩwe njenũrũ wa kũrũithia mbara njenũrũ wa kũrũithia mbara karĩba kiuga na kiugo cagũrai o mũthũngũ mũtige mbarĩa nyakairũ nĩ ũrimũ marĩ naguo mũtige mbarĩa nyakairũ nĩ ũrimũ marĩ naguo thirikari arĩ nyingĩ arutĩtwo na nyuki na rĩngĩ atũmũtũmũ na rĩngĩ karatina na rĩngĩ atũmũtũmũ na rĩngĩ karatina thũngũ nyingĩ nĩciorire ironete kĩa macini kũu ciaragia nao baciĩtanage na nyuki kũu ciaragia nao baciĩtanage na nyuki mũthikĩrĩria wao banake akĩmacokeria
Loa yo inyue more kuo kouto tingioneka. Loa yo inyue more kuo kouto tingioneka. Kabisa. One hau ni mwandiki wa makoroni aragia na githungu ekiwathi-ini kia ndege Mr. Litton akauga the stability of the Kenya government has been destroyed by Mau Mau terror. Kabisa. Bebe tatu arena nyingi raibo itingi tarika guruneti twarena isiona tutia udharira guruneti twarena isiona tutia udharira gateruara dhori dhathi chambagoti asiade chuya kira karamunu agekira kianangara chuya kira karamunu agekira kianangara. Gogoyo back to back. One yogua ni ugetia rwimbo ngarwikira Mire Mombasa ngete witunere ngete tone baba Gatabarere igongo naryo iti witona Susana Tondo ne aracheti enago kaburario tukawatiranio Garugire chai menyithie arata ndimerendira kunga bamenyekera bukeo kia machara nire wakio ringi guchoka gwetagwo ire wakae kana wakaire mwiro wa ngoro naguo ndukinyaga uria ndoĩti ũguo uge wa Ngai ndũrĩ mũgarũri kana mũkararia ndagĩka na nuthu ikeno ciakwa ciothe ciatuĩkĩte kĩeha. mundu ugwitwo Sheriff Kiraki wakiri niwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Stingi ya mathi norire rucia yũkata mũtego arĩ na ithandũkũ hamwe na gĩkabu anyitĩte na guoko akĩnjĩra ndona ndĩmũhenie mũno ũndigĩte gũkũ. Kũrĩa thire wethe wega nĩ kwĩha mũrataigua mwĩre ũtũire ũhenagia ndũrĩ mũratonge na ndũkaikionge na rĩu ndĩraigua wathiĩ kũhikania na niĩ ndigũwara. Gogoyo yagerire he mũrata ũyũ wendete Gogoyo ndũmwĩtĩrie rwĩmbo Ndoririe ruciria kaĩ ũtaraigua mwĩrĩ waku wega nũrakwĩrire ndathiĩ kũhikania macio nĩ maheni ndathiĩ gũthĩnyĩra ihu rĩa Susana tondũ ndikũmwenda. Nake akĩnjokeria mũkani maguta onanagia kĩnandũ wenda tũthiĩ nawe kinya kwanyu mũciĩ aciari makanyone warĩkia igongona tũcoke Mombasa ngweterere ũracie. Ngĩkira ngĩmaka ngĩtuĩka ta bubu ndaigua ũrecokirie wandora thithino ĩraitĩka ta maĩ ngĩinainaga moko kuma mũthenya ũcio noguo ndamenyire ũmbani ũrĩ wega. na wĩ ngarama ũmbani wĩ hathara nĩ mwaigua inyuĩ mwĩ online. Kwĩragwo nĩ gĩkua nĩ ikagia gari nĩ ndega iranĩire rucietĩkĩra ũtigwo Nairobi twaiua cicita na rĩkia igongona ngoka ngĩkuoyaga tũcoke Mombasa. Kabisa. Nake akĩnjokeria tiga ithweri nyingĩ ciũrongo na kweli ũgĩthoma inita ndarĩ kuroimare na ningĩ ndikuonga njereirwo taũni ndũkandwe kariko iria mwega.
Major General Alexi Thoita kuma Gararigari Murukiambu kaunti akenete muno ndona iria wetereire Major General Alexi Thoita Gekirange mata kere magarume kere tegariore ure amatatu mochokie Mombasa ekizipuresi nani joe pinjo dorete anyere ngaikie Susana ogokora wetereirwo wakinya Nyeri ore kanila ine ndonire Rusia aingira homete akira batere toko ikaiduere niye na Susana na korotio guone ngogerangero njeke ona Miregitei ari Outspan Hospital Nyeri arauga obani timu wega we garama marweke geigoro moitia bitunyo mahuanane batere agitwira toinokenda kwenda mbara kanitha-ini gitonya kanitha ndari wandebe mwengi umane koguru kabisa nyimbo cia wagatonye cigwitetio ni mundu gwitoka Nyeri wa thoko ya Muthurwa na ndaguthakira cieri back to back mucio wotuginota ni Nord FM hura star 272 star 1 hash rumirira mitaratareo nigetha ukorwo ugithukuma mbeca Ngogoyo gitataga kuma kuria kwa Rembesha Maisha thaa inyanya itigetia ndagika 12 mathaa uramenyithio ni Nord FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nord FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. na ni undu wa itumi itiganite etekeriai gavana tumwetekeriai tu kayora yo akiongo no karakara mwanake na wa moringeire nigetha mwendane wendora wale na gwakae wathire ku rĩrĩa wa moringagira nigetha mwendane itakerete ruru ndiguaga matande Ngogoyo-ini no ndarwikira icio ingĩ ciothe inyumaga ta gĩthũkũ Munjuga ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Ciro wa ciana ũcio Munjuga anyuaga kaũkĩ nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Komokana waigwate yumeria nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea igua mbũthĩ icio Mr. Kuria we had a traverazine logonoti with Munjuga my brother kwenjera na nderigorwe mwanake tiga konogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthigina no anga TikTok kwĩna Munjuga mwamuona mũmugĩrĩrie kũu arenda kũgũrĩrwo kaũkĩ nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Munjuga ndarĩ thoni ona ndarĩ rũkobe
wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Munjuga aragorire buroti rwai nĩkuo arenda gũthamĩra marenyuaga na kawaya yeah. Mauso ndĩraigua we nĩwe ũrahe Munjuga mbia nĩwe ũramwĩtĩire buroti rwai Sonny Shifo Kamau ejokerio igatoni njoroge itheka muno Shifo Kamau Antoni Muriuki wa Gathithi Karatina kwero atia Salome wa Fresh Mix Omothe wina Eriko Salome wito Nĩ ng'ombe kana nĩ mbũri Mũcai wa Kĩmani Juja kwero atia Thakame yaku Sonny na muoyo waku mathaga maku mangingo na mamoko nĩwagereirwo tiga kwĩũnũha gĩthomo gĩaku Sonny ũthaka waku ndũkae kũrĩra thĩ meciria moru Sonny nĩ macaitani matware rũĩ mathererio nĩ maĩ wĩthambe maitho nĩũkuona mwanake ũngĩ mĩkwaya kwĩito mĩikie gĩthaka-inĩ wĩthambe maitho Sonny mĩkwaya kwĩito mĩikie gĩthaka-inĩ igua marwĩmbo kwagĩra wĩna mũrata ũĩ wendete ngogoyo ũmwĩtĩrie rwĩmbo ndũkaĩtĩrie we mwenyewe tiga kwenda mũno ĩtĩria mũndũ ũngĩ nĩ akũhinga mwaka ĩno wa thirikari mwaka ũhingagwo mũico wa mweri wa ĩtandatũ nĩgetha kuma mweri wa mũgwanja gavana aigĩrĩre tenda njerũ ũtana wange ũragĩra ngoro-inĩ gĩkũyũ gĩtiraragĩria gĩkuũ ndũkae kwĩruta muoyo igũrũ rĩake mũtige muoyo akĩrĩa na kĩnyua woi Sonny ndũkae ũrage kaba ũikare muoyo atĩ gĩkũyũ gĩtiraragĩria gĩkuũ gĩtawa digital no ũguo nĩ kuga atĩa
Andũ arĩa mwe Caribbean Court kũrĩa Kĩratina na Ikuru Geithĩkai, thengio nĩ gwĩkĩra Inoro FM mũigue Gogoyo. Ũtana wange ũragĩra ngoro-inĩ kĩnyomo wa Gĩcũgũma. Ngĩangethĩnja curagia marangingo. Ũtana wange ũragĩra ngoro-inĩ gĩkũyũ gĩtiraragĩria gĩkuũ. Ndũkae kwĩruta muoyo igũrũ rĩakĩo, mũtige muoyo akĩrĩa na kĩnyua. Woiconi iconi ndũkeyũrage kaba ũikare muoyo kabisa. Ikini waku gakora ndothe mena gĩkeno kĩingĩ, no mathiko-inĩ tũgakorwo na kĩeha. Woiconi iconi tiga kwĩita nĩ ũndũ wa mũndũ tawe. Akĩregua ũcio nĩ mũtigaire Rogoti wa Njeri ndagũthakĩra nyĩmbo igĩrĩ back to back rwa Munjuga na rũrũ ndũkeite Soni. Tororete ithaa rĩa thaa 8 Mr. John Shege Mwangi kana Mwarimu Jagon, Secretary General wa mashabika Inoro FM na Inoro TV kuma Kagira Kadara County ya Murang'a nĩ aragwetera igongona rĩa gũkũngũĩra na gũcokeria Ngai ngatho akĩhurũka kana kũritaya wĩra wa ũrutani ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 38. Igongona rĩa mitha rĩgatongorio nĩ Bishop James Maria Wainaina na rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Marĩira kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ rũciũ Jumatatũ mweri 30. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkahumbũriri nĩ atangathi hamwe na aini. Nĩ ũgekinyia tũcokie ngatho na tũkũngũĩre ũhotani wa Mwarimu Jagon kuma Kagira Kadara akĩritaya wĩra wake wa ũrutani ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 38. Muciĩ watu ginotana na ngacokera kaingĩ atĩ titagũkũ kumaguo turambeca Gogoyo ĩgĩtataga kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Hũra star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. nĩ thaa 8 nĩ waicio irorete gũkinya thaa 8 cia mũthenya. Mũtugo witũ nĩ gũkerũra tũkerũraga wona cihanda thaa 8 no ũmũthĩ mũnjĩtĩkĩrie tũtigũkerũra nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ. Tũtigũkerũra nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ tondũ Gogoyo Metumi nĩ matigĩtwo nĩ Mbũrũ wa Sterwalite. Gogoyo diehard kuma kũrĩa Gogoyo Metumi. Poleni sana family ya Mbũrũ Sterwalite, poleni sana Gogoyo Metumi nĩ gũtigwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata ũguo mũndũ tũrendete mũno. Poleni sana, nĩ ndĩrona no mũrathi na mbere na kũnyitanĩra na family Gogoyo Metumi kwa nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra family ya mũtigaire Mbũrũ Sterwalite ararĩ mũgogoyo mũno. Ngamũcokeria ngatho nĩ ũguo mũrathi na mbere na gwĩka. Nĩ ndĩrona mũndũ wa mũico haha grupu-inĩ wĩkĩte kaũndũ nĩ Mose wa Ikũmbĩ, ona acio angĩka yo kaũndũ nĩ mũĩ andũ a Gogoyo nĩ tũnyitanagĩra ũguo tũtingĩkerũra hĩndĩ ĩrĩa Metumi tũracakaya gũtigwo nĩ Mbũrũ wa Sterwalite. Ũndũ ũcio ũngĩgithe mũtikĩũĩ gĩtũmi kĩu kĩngĩ nĩ kĩrĩkũ itagwĩtinda gĩtenderia makĩria. Nĩ thaa 8 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa 8 cia mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki nĩ orotete atongoria arĩa marakungio ũteti maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Augĩte nĩ kĩeha kuona ateti makĩũria Kenya matikae kwĩyandĩkithia na mũbango wa SHA, oro rĩrĩo magatĩte kandi cia insurance cia ũgima wa mwĩrĩ cia mamirioni ma mbeca. Amwe na ũguo nĩ orĩtie aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ metheme kaimana kũhĩtithio nĩ ateti ĩndĩ mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ
na uigĩrĩrĩki mũnene. Huyu mtu anakuambia SHA haifanyi ena insurance ithatũ nginya cia kumutwara Ruraya, na wewe ni wewe waroka gukubenia guko tondo ati ndendete thirikari. Sasa hiyo ni kazi gani? Mimi maneno ya afya nataka kuwaomba tusifanye siasa nayo. Tusifanye nini? Tusifanye siasa nayo. Na hawa CHPs mukalie siasa mbali. Tafadhalini. Mukalie nini? Siasa mbali. Kwa sababu wewe utakuwa kwa siasa aje na wewe ndio unakuja kunipima asubuhi. Na akiaria mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ningĩ nĩarutĩte mũkana kũrĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ arĩa makoretwo makĩnyarara na kwagĩra arwaru gĩtĩo mathibitarĩ-inĩ. Augĩte thirikari nĩ ĩthugundĩte ndereti ya watho wa kũgitĩra ihoto cia arwaru nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maronio wendo na gũtungatĩrwo na ũigĩrĩrĩki mũnene nĩ arigitani. Naroria uboro wa andu aria mathiaga thibitari, wakinya thibitari ukarirwe na ini ndagitari anga gutikoragwa nogu mathiaga magakuria atiri ka wacoka ringi wacoka gwika atia anga rira kuthongerekire. Turenda mundu akorwe protected ati wathi thibitari warirwe nae ugekira bau wrong na thuto Nairobi tukona tukamusuna license kwa sababu lazima patient akwe respected. No nginya murwaru abewe gitio, no nginya murwaru onwe wendo, na no nginya murwaru erwa ati no kuhora kabora atekugukanua. Mutumia na thire bau ni mwana athi kugia nikarorwa nikone burenge kandira benania hanone wakegana koto ego na family planning. Yesu nenda tosia kodia mundu isu nenda tosia kodia mundu kweli. Moingĩ matũũra-inĩ marĩa me taũni-inĩ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũrĩtio ũthimagwo mĩrimũ ya maitho na marũngo amu nĩyo aingĩ magũmĩirwo nĩyo na njĩra nene. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ ya Rumuruti ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Gĩthui wa Wairimũ aratarĩria. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũrehetwo nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kuma bũrũri wa Amerika manyitanĩire na wabici ya mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri, aikari a Rumuruti maugĩte nĩ magĩte na mweke wa gũthũrimwo mĩrimũ itiganĩte. Huyu alikuwa anasimia akikasirika anasimia, lakini sasa ile ampata matibabu, amepimwa kila kitu, amedungwa. Si alikuwa basi anafungana na alikuwa na joto mingi sana. Ni guthondeka kwa asthmatic, ndona dawa, ndona cindano, ndahũrwo mbica ya gĩthũri na ciothe citima na marĩhi, ngamucokeria ngatho na ngagwa ngĩa mũrathime. Na nĩndĩratĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ nĩndarorwo na after kũrorwo nĩnderwo ndĩ negative na ngakenera Ngai mũno nĩ tondũ nĩ kwĩrutĩra merutĩire gũtũthondeka bure na ithuĩ tũkaumĩra na ũingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa ngafu wa Laikipia Abraham Rono augĩte nĩ magũthiĩ na mbere na gwetha arigiti makĩria nĩguo gũkinyĩria andũ makĩria motungata maya. Hii mradi umepangwa na wale wauguzi kutoka nje ya nchi Marekani wakishirikiana na mheshimiwa Jane Kagiri ambaye ndio Human Rep Laikipia County, na tutakuwa na mradi huu leo na kesho. Tunatarajia tuwe na miradi kama hizi mingi katika eneo lote la Laikipia kwa siku zijazo. Arwaru makinyĩirie 3,000 nĩo magunĩkĩte gũkũ aingĩ magĩkorwo na mĩrimũ ya marũngo na maitho. Aingĩ nĩ arĩa mararĩ na mathĩna ma maitho na mũno arĩa mararĩ na thĩna wa cataract harĩ andũ arĩa akũrũ. Ona thĩna wa arthritis ona nĩ ũreyumĩririe, na oho nĩ tũrakorwo na twĩna surgeon ũkĩte na nĩ arahota gwĩka surgeries nini iria arateithia arwaru aitũ kũruta lump. Thirikari nĩ yũrĩtio kwagĩrĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuona namba nene ĩrĩa ĩreyumĩrĩtie gwetha motungata maya matarĩ marĩhi. Our community is struggling with health. So as far as the government, what we can ask is just that partnering. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Matuma magĩrĩrwo kwĩmamũkĩra ona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gogoyo nĩ tate. Atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba
mwamena na mwamenithania muingi na mwendana ne mwaiguithania muingi twake Kenya ciana icitura ciaracio ne mutu inie nguganie ne gutema muthungu thekaga cong'eke ngwire igagwe twakimenyi kuri aria angi muthungu ni athire na ndagacoka endori ongi barengiuka Kenya twarua ithuothe kabisa. Rwimbo ruru hamwe na rungi rwitagwo Mbara ndiri mwago cietio ni Kamau wa Karugo ari kuria kundu gugwitwo Gatondo South ati atongoria mumenyage ni inyui tuge naguo muingi twi njoho Ngai akiumba bururi uyu ombeire muthuri na mutumia ithuothe turi ciana cia nyina umwe riria uguthie no tukuwihugure wone Ngai ucio akuorotete na karaka muira uthamaki wa gukuthi ndimwirite kaingi ti wa gutura na nduoyagirwa njugu makengwire umaga kuri Ngai ucio ri muoyo menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie thegioma ati uthamaki wa gukuthi ti wa gutura na nduoyagirwa njuguma umaga kuri Ngai icio ni ciugo cia goro na cia bata gutura ndirikanaga ti wa gutura uthamaki wa gukuthi atongoria mwarigano ndeto icio tigai gukiria thome mutiga toiguitherie murimo ria tondu nacio ciathura gutenderio na ciamenywo ni aya matung'etheire ni twacamba riria nguina ni njui ati kuri maroiga ni ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda ni ciana cio ni oboco kahinda karia maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rihe thirĩ kabisa na ndukamene mwaria njarie atumuraga ngeri maehio mwaria njaria ni mumemerekia kana mwandiki wa mohoro ndamenagwo ndukamene mwaria njarie ngeri metumuragwo riria rihio ndeto ciana nyunjure ni cigwo thi kerimo na mogeno tarona nduka iria ingi mari guthira magetho thamaki atongoria ni inyui tuge naguo muingi ni njoho twake nyumba mwamena na mwamenithania muingi na mwendana ni mwaiguithania muingi twake Kenya ciana icitura ciaracio ni mutu maneguo na tuikare na thayu tuikare twendeine nyumba itu thegio muno Naomi wa Now Tex Nairobi Textile uko tuned. Asante Naomi wa Now Tex Nairobi Textile wedete gogoyo muno. Asante ni gwikirira andu rwimbo Abdul Kadere wa Lofa uthamaki wa gukuthi ti wa gutura na nduoyagirwo njuguma thegio muno PC Kamakia Mombasa kwerwo atia jira wa starehe buchere ati urenda ngugeithirie anake aku a wira Chebukati Mureithi Kamau na Steve Mukotunda wakili jagawaje hiya thegio muno wakili wito rajira gugetheria gathoni wa Waime na engineer Dr. Shege Matheji mafans wa Gogoyo Damu ndona ukimeteria cia waga na ngodiare roe wakili jagawaje hiya terero oguo ndukamene mwaria njaria ngeri metumuragwo ehio gwenda muigwe rwimbo ruru kahora muhoreire bado no request ya Kamau wa Karugo Mbara ndiri mwago ona mwameona anake agikuyu ni ciumbe njugi Mbara ndiri mwago ona mwameona ni
nĩatũninĩire marigithathi aciarirwo mĩai-inĩ ciĩna ng'ũndũ twathiĩ kũguĩria no tũkainũka twatwarĩirwo kware-inĩ cia mahiga na tũtiamenyaga kũrĩa twatwarĩirwo ngĩigua chomo ndarĩ na ndiamenyaga ngĩringwo kũgũrũ ngĩtuĩka kĩonje nĩ rwĩmbo rwĩ tha nyingĩ mũno ngwamba gũkira rwĩmbo rũrũ rũrĩke ndatũmĩirwo arata ndĩmahe ũhoro nĩgetha njarĩrio wĩra mũhũthũ wa kũgayagĩra arĩa angĩ ngima Ngai nĩ mũnene nĩtwaimĩrire kundarũhia rũrũ maitũ mũnjiari tũtigarie rũrũ nĩ rwa mũrata ũrĩa tweranaga kũnja mũgeka nĩithuĩ twarwonire rũkiuma njora na maitũ rĩrĩa ũkũnjĩta ũkanjĩta kahora ndũkangũthũkĩre maitũ ũkĩnjĩta ũnjĩtage nayo ndathũkire kĩongo matukũ maingĩ nĩũndũ wa gũkomagĩra mũgeka na kũrokagĩrwo na thanju mũtwe anake a Gĩkũyũ nĩ ciũmbe njũgĩ tondũ matiũragia wakwa onu na ũrĩa mangĩona tonya mũrata umĩte kwa mombi mathĩ na ndũrĩ kabisa. Gĩkũyũ nĩoirwo nĩ mwene nyaga akĩigĩrĩrwo Kĩrĩnyaga igũrũ akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkuona nĩndakũhe ũtuĩke wa njiarwa ciaku Gĩkũyũ aikũrũka kũrora ng'ũndũ agĩkora maĩ na ituamba noru kĩrĩti kĩnoru na ngamba noru akĩoya mũnyago agĩtua kũrĩma barandĩrĩ mwago ona mwamĩona nĩatũninĩire marigithathi aciarirwo mĩai-inĩ ciĩna ng'ũndũ twathiĩ kũguĩria no tũkainũka twatwarĩirwo kware-inĩ cia mahiga na tũtiamenyaga kũrĩa twatwarĩirwo ngĩigua chomo ndarĩ na ndiamenyaga ngĩringwo kũgũrũ ngĩtuĩka kĩonye thengio nĩ ndakuona Kennedy Wangarĩ ũrauga nĩma bara ndĩrĩ mwago Kennedy Wangarĩ nĩguo arauga ndĩrĩ mwago ona Abdul no acokera atĩtĩrithia bara ndĩrĩ mwago thaa 8 rahĩtũkia ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Hihi nĩũĩ atĩ no ũhote kũrigĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ya hi na hi kũgerera njanjo? Heo njanjo ũmũthĩ. Cerera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, ũheo njanjo ũrĩa ũtarĩ wamũkĩra kumana na maũndũ matiganĩte, kwa mũhiano kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 na mĩhĩnga ĩngĩ o yothe. Njanjo ici iraheanwo kũrĩ ciana ciothe iria ciĩna ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 iria citathecirwo njanjo ya gĩthũkũ, polio, pentavalent, pneumococcal, rotavirus na ingĩ nyingĩ. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa mĩaka 10 nginya 14. Njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Njanjo kũrĩ andũ agima arĩa
kwina mirimu iria tagwatanagio. Njanjo ciothe iria iraheanwo guku bururi-ini ni njagiriru hari kugiririria mirimu gwati iria igiragiririo na njanjo. Heo njanjo iria urabatara umuthi. Ndumiriri ino wareherwo ni ceceni hakuhi nawe Inooro FM unyitanĩri na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na UNICEF. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, twenda guthakira mundu gwitwo aretwo atia Brian Dongo we kundu gwitwo America nderoi murata muno wa yuri wa kuria Limuru na njira we ni wendete Gogoyo muno uguo guthakire rwimbo rwa kaba kuinuka rwa CDM kira tunathegio muno MC Garuya wa kuria Tigoni uranjira iratata mugakena kuria mwena wa Tigoni. Good afternoon Tigoni 1 mweshimiwa Garuya. Reke tuthake rwimbo rwetio ni yuri eteria murata we gwitwo Brian ari kuria America. Muthe ndenda tweteria rata Gogoyo we mundu we wendete Gogoyo tumuthakire rwimbo. Kim Kamande, asante sana Kimani Kamande. Kama kawaida uko locked. Arata kwa na moria mwinyothe mwaka wakwa nyuma pili ndamoria mutika na tere mwaka handu mugere horo na kaitomire were gothira ene matauni ni andu ainge irokaga andu ainge no tauni kwe wokire guthukuma kwe warehire ari ange ndekaba kwinuka ndorombeca waicia tauni ndacioka ngagurana nacio ngona tangu turaikare muka nikio ndaiga ndekaba kwinuka ndorombeca waicia tauni ndacioka ngagurana nacio ngona tangu turaikare muka. Jimmy Kirohe Goriere wokire tauni ya Nairobi gwika atia guthukuma kana kurehe andu ndawarome ahuragira kwingi ndoima tauni uria endokire ko andu a tauni mugitigona wega tonanagire rutine cia Limuru Kamaro wito ndugitigona wega Robeti nawe tonanagire Limuru Boy na Joseph Kaisha Jonana Gei ni andoka goshera Dereba ndongo Bamba dishari muru Otigerere Nindona maitu jeri Dereba ndongo Bamba dishari muru Otigerere Nindona maitu jeri Aone yagu Tajera derefe moyare muru oe Tomega idea Adware muru, mutio dereva na emwe. Dereva Shalikana Saka.
na dereva Njoki wa haria Arironis, dereva Njoki wa haria Arironis na wageithio muno ni Maina wa Limuru. Nyawarome mauragira kuingi toi mataoni uria endokire kuo andu a taoni mugitigo na wega tuonanagire rutine cia rithabu kiramaro witũ ndũgĩtigwo na wega rogweti nawe tũnanage Limuru Dikei Boy na Josefu Kaisha tuonanage rĩrĩa ndoka gũcera dereva ndongo mambadi cia Limuru ũtigĩrĩre nĩndona maitũgeri dereva ndongo mambadi cia Limuru ũtigĩrĩre nĩndona maitũgeri. Nina geithio rĩngĩ dereva Njoki wa haria Arironis. Maina wa Limuru arajĩra Stephanie Wangari na Melissa Nyambura daughter zake mageithĩkia muno na Dorcas Jerry dear wife netia rũrũ ngoro yakwa ĩ Limuru kwa mbari yao. Amindutĩra icembe arĩ kĩbuti-inĩ narĩo nyone tigiti wa gũthiĩ na nyone cia mũinainio wa gũtwarĩra mũnyendi ngoro yakwa ĩrĩ Limuru ngoro yakwa ĩrĩ Limuru ngoro yakwa ĩrĩ Limuru ĩkwa mbari akagera ona muona ndĩ wĩra-inĩ ona muona ngĩthiĩ bara ngoro yakwa ĩrĩ Limuru Uria muthenya ũkinye muthenya ũyũ gakinya-rĩ wa mwene nĩarĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ ũrigi nĩ endirwo ĩũgagia mwene kabisa. Ange moigaga nĩ mũirũ ange moigaga nĩ mũirũ ange makoiga rĩu kare macio mothe niĩ ndionaga mwĩgũrĩri ndarĩ gũco ange maningaga itherũ tondũ ndwakĩrĩire mbica ngamonia mabu ya Kenya ngamonereria Limuru kamera nĩ kamere thũyũ tanakinya hambĩra hau nĩ ndĩhoĩ mũno hau Uria muthenya ũkinye muthenya ũyũ gakinya-rĩ wa mwene nĩarĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ ũrigi nĩ endirwo ĩũgagia mwene na ndiũ kana barabara ĩyo nĩ yekĩrirwo matawa ũkiuma na highway ũkĩingĩra na Limuru town handũ horu mũno hekĩkaga mĩtino mũndũ arekagwa koa kumbe yake arekwenda ona mewa maiga-inĩ andũ maturagwo nĩkĩ kũrĩa maturagwo nĩkĩ nĩ mũrimũ wa mũndũ ũngĩ mũthenya ũyũ ũngĩgakinya aingĩ nĩ makehonera na arĩa angĩ nĩ makaigua tondũ mwĩrĩtwo rĩ nyoni niĩ thũire mwanererie nguo ya mũthenya ũkinye na no ũgakinya Uria muthenya ũkinye muthenya ũyũ gakinya-rĩ wa mwene nĩarĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ ũrigi nĩ endirwo ĩũgagia mwene gũtirĩ ũtukũ ũtakĩaga ũcio mũthenya no ũgakinya nyĩmbo cia Wanganangũ nĩcio iracoka back to back andũ a Limuru good afternoon magĩthiĩ nĩ hamũcemanagia kũrĩa kanyama nĩ hamũrĩaga kahũtĩro na mũtingĩnjĩta geithĩria katacora wa Mĩrĩ niĩ mũrengeti ona mbũi ya gĩathi kula waya eteria mũrata gua rwĩmbo
Aikohe mundu uyu wendete Ngogoyo njeretagwo atia no mwitirie rwimbo Kimani wa Gachihe ni ndakuona we online. Salimia watu wa Matara sana. Enyothe mwikore online. Gethia gavana wa Ngogoyo. Githe mutira kiona ndire na uru. No Ngogoyo nyendete. Shege wa cookies. No turaiteka shege. Riu ndirenda gwikira ndiare rwe rwa Wanganago kurigana uria rwetio ni Wakiri Njega wa Njehia. Ngogoyo ni tate. Ndiare rwe na ndiare mugunda naikarire mugamba wa ikumbi gitereire mukwana Wangana mangathaganie mami gukianda gitereire mukwana Wangana mangathaganie mami gukianda. Tugaga kiumia ne kanitha na Ngogoyo no turaiteka. Garagande nyiki kandire mbona wa kunyenda nikiongo kuria na gitio na makangani wega tuikaranie nikiongo kuria na gitio na makangani wega tuikaranie wega. Gatha ya Kirinyaga ati wera gavana atia we ati ndige kuhutia inyothi neguo gatha ya Kirinyaga aroiga. Mwiretu nenie wahenirio githithia kwanyu ngwetereire nikiongo kuria na gitio na makana ni wega tuike wakwa nikiongo kuria na gitio na makana ni wega tuike wakwa. Wakinya mujaga shaita onindo gatige naigua tonyina twa mujaga na mali tututhambagia ndirathi naigua tonyina twa mujaga na mali tututhambagia ndirathi ni wega. Kabisa. No turaiteka. Matuko manina gone gukea. No turaiteka ogo akea. Ona we ngatha ya Kirinyaga omanya no uraiteka. Ndiare mugunda naikarire mugamba wa ikumbi gitereire mukwana Wangana mangathaganie mami gukianda gitereire mukwana Wangana mangathaganie mami gukianda. Hena thiri ungio ndigetie wa rũmbo rũngĩ rũmwe rwa Wanganago mũciĩ wa Tũginota na Inooro FM thengio mũno Karanja wa Ozone Resort kũrĩa Kiambu. No Ngogoyo iratata andũ makĩrĩaga gachoma na arĩa angĩ magĩthambagĩrio ngari. Nyina wa Naomi Wĩrongonoti ũretia safari ya Samburu. Nyina wa Naomi no geithĩke mũno Wĩrongonoti town na Mwaũra wa Mũritũ inyuothe nĩ mwageithio nĩ John Kuria arĩ harĩa Travelers Inn mwena wa Rongonoti. Nyina wa Naomi na Mwaũra wa Mũritũ thengio mũno.
ucio ngiguona guko ni mundu gwitwo Chairman Nyeri Ngano-ine Mr. wa Johi muthakire Kenya ya Ngai wa Johi Surveyor. Thengio muno ni ndakuona. Oya thimu yaku hinya *272*1# rumirira mitaratara ukorwo gitura mbeca o tugithiaga na mbere na gutatia ngogoyo kuma kuria kwa Rembesha Maisha. Thake ndatigere kamirongo ire na kenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana nyiterero oguo kidogo jethe rwimbo rwa Wanganagu Kawanganagu kega gaka karoka haha gaka nĩ karakundera muno jeterero oguo ndi haha mutambo-ini gwethererwa Wanganagu yes riu nĩ rwakuhĩha muno twethe rũngĩ rwa Wanganagu mwendo ataririkana hĩndĩ ĩrĩa twendanaga ngoro yaku nĩyanyendete muno kaĩ ngũkarario nĩ mũtambo mũnga mũndũ wa ithira kaĩ machini kwenda kurehe wari mwari tugitatia ngogoyo. Good. Taririkana enderea twendanaga ngoro yaku nĩyanyendete muno na rĩu ngoro yaku ĩrona tũgũririkana nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha nakirire ndĩmwendĩ andũ iga igũrũ ngoro yaku ĩkĩririkana mwendwa ikirarĩrĩkĩire na ruo rũrĩ ngoro mũrata kwandũ kariganĩrwo Ritũ na mwendwa hĩndĩ ĩrĩa twendanaga nyoragwo rĩrĩa magegania ngongo-inĩ na ciana-inĩ twakoragwo nake nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha tũkiria macio mothe rĩu nĩmathirĩte ndona gũtirĩ ũndũ kahoteka na kũgirĩka nĩkĩo kĩa mwendwa nĩndĩraigua kĩeha Ritũ na mwendwa hĩndĩ ĩrĩa twendanaga rĩakoragwo rĩrĩa magegania ngongo-inĩ na ciana-inĩ twakoragwo nake nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha macio mothe rĩu nĩmathirĩte ndona gũtirĩ ũndũ kahoteka kũrĩra na kũgirĩka nĩkĩo kĩa mwendwa nĩndĩraigua kĩeha twaririkana hĩndĩ ĩrĩa twendanaga ngoro yaku nĩyanyendete muno na rĩu ngoro yaku ĩrona tũgũririkana nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha tũkirire ndĩmwendĩ andũ iga igũrũ ngoro yaku ĩkĩririkana mwendwa ikirarĩrĩkĩire na ruo rũrĩ ngoro mũrata kwandũ kariganĩrwo rwitagwo mwendwa ataririkana Wanganagu mucio ni uri omweho tuginotana Inoro FM umuthi ndenda gutigira ndariha mathire mothe ma ngogoyo na ni undu ucio rwimbo ruria ruracoka rwitagwo Safari ya Samburu rwa Res Wanyika toria rwetio ni Mr. Kuria haria Logono Titondo no amenya rucio niguo turarikia mwaka wa thirikari twingira mweri wa mugwanja ndikwenda kuingira mwaka mweru ndina thire ndina pending bills ndingira mwaka mweru itari na pending bills goko kwa
wa Gogoyo. Hihi wihokeire andu aria wendete? No ucio wihokeire wigerereki wa gutwara ciana ciaku thukuru? No ucio wihokete ati no agukuire tuindo twaku na kurehere? No umutume kindu na akinyie ate kurora niki wa munengera? No ucio gutwaraga wira-ini agagutwara ringi kiharo kia ndege ona kana agagukua mathaa ma hwaini hindi iria uri mihango-ini yaku? Ona no ucio witaga hindi iria twakerura no kuinukagia wakerura hindi iria uraina mburi ciaku ti wega kuinukwa gutwarithia mutoko ukerurite, witaga wakerura by the way. Riu turakurehera We Go ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na iri na matereba mari na wigerereki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback wana mathie thabari ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa We Go kuri namba 20425 onawe ukuo ni ndereba ina wigerereki, ndereba ino shaba na ndugukorwo na guoya oro na hanini na kiria wa mutuma ni egukinyia. We Go, let's go. Utapofika ta Margaret Thithi arathikiriria bururi wa Belgium. Rafiki yo kwaheri wene ufike salama, safari yako kwenda Samburu kuona ndugu jamaa na rafiki yo. Utapofika Mararani nisalimie Dr. Maina, mwezi Disemba nataraji niombe lifu nifike niwaone. Jiguaga Dr. Maina ageciria ni Maina Plan, rafiki wa ukweli. Tulipofika Mararani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Na newaya athikiriria a Gogoyo, mafanzu wa Gogoyo, marafiki wa ukweli, marafiki wenye nia njema. Request ya Mr. Kuria Logonoti Travelazin. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo, Lewanyika natoa shukurani kwenu kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Mararani, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini mbaki salama, itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Kwanza asante Dr. Maina, Wakiri Kenya Jui Theuri. asante ndugu Omolo, Lewanyika twatoa shukurani kwenu kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Kube niguo mwendete rwimbo ruru. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Mararani, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini mbaki salama, itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Na turianire kahutiro.
kana tũrĩe ngũkũ tumus. Ndiroĩ nĩ mwendete rwĩmbo rũrũ ũguo. Kumbe mlikuwa mumeimisi hivyo. Ginya wakili Kenya juu theuri kuma Nyandarua County uga kabisa. Yeah. Ginya wakili Jega uga kabisa. Mosha yona kanogu aroiga. Wabogo Ben. Former Inoro TV sales Wabogo Ben ukweda atia. Rwĩmbo rukinyire Fred Afune thegio muno. Former colleagues aku Royal Media Services na rafiki yako Fred Afune na Muthesha Dhagisho akiwa pale Ngara. Wanapenda gogoyo sana. Safari ya Samburu. DJ Flash ajiraga kali ni kali. Kama ni kali kama icheze. Hata usigoje itishwe kama ni kali kama weka. Rore arora shokaru itago Afro. Mtoto wa Sagana. Mwalimu Zablon Mushiri. Asante Gaidhia James Getare na Savia Aizoa kule Kiserian. Unajua wakati mwingine mimi ushangaa. Kwani huyu mtoto wa Sagana anakaa haji? Anafanana haji huyu mtoto wa Sagana? Nani anajua huyu mtoto ya Sagana vile yako? Miji. Hebu nitumieni picha ya huyu mtoto wa Sagana. Huyu anapelekwa TZ. Domera ibisha ya mtoto wa Sagana demuone. Ndatomero bisha ya mtoto wa Sagana. Leo hora munene. Nati magambo. Afro akiri nyaga Sagana. Usiniweke pembeni mama. Ingawa wako wengi wazuri mami, lakini nimekuchagua wewe. Tabia zako sana, sura yako, nimeridhika kuwa na wewe. Sagana unipeleke mama huko, nikawaone wazazi wako mama, na tizeni pia tufike mami, ukawaone baba na mama. Mengine mengi sisemi mama, uamuzi na kuachia wewe. Mwisho na kuombea salama Afro, mpaka siku tutakonana mami. Neko nina stress. Kimya kiukirare na ma stress maigeta.
mothe nĩ tũmaigeire ma stress no korwo nĩ ũkerũraga ũkerũre tũiga ma stress mothe thĩ Shega wa Kiaria Duberi kwerwo atĩa kwagerire thengio mũcimu wa buruti wa Kenothia kuma kũrĩa Komothai nĩ Komothai kwa mbarĩ ya igikana no ririkane gũtura mbeca Ngogoyo agĩtataga ũgũbatara kũhũra star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio kahora ũture mbia gavana akiumĩra thinacara ũkorwo wĩgĩtonga gĩa itũra kaũndũ kau karakũgia tũkorwo tũhũranĩte nako ate ona maitũ nyina wa Naomi Arogonoti arauga nĩ acokio kairĩtu nĩ Afro ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ici mũndũ ndaitekaga na ihenya no ũngĩaga gũthikĩrĩria Ngogoyo waga gũkenio nĩ Ngogoyo ũgũiteka na ihenya mũno Ngogoyo nĩ ĩgiragia mũndũ gũiteka na ihenya Wewe ndirarĩ handũ we ndakorire we handũ we andũ kuma mĩaka 70 kĩndũ ndirarĩ handũ ndĩramakora magĩkerũra ndĩrakenete mũno maranjĩrire wakang'ethe okawe nĩ wauga gekerũrũ no tũtatĩrie Ngogoyo ndiramera ithũire ndatheri nĩ mũrĩte kahũtĩro kambe karehwo kabisa. By the mtoto wa Sagana na watwaro TZ na Wigo akuo wega ni ndereva eno pachireri barabara ndereva tare na toko reu wekenere Mwagoyo na ririkane uraria 90% wana waigera kwa Wigo ririaga 90% ni njira njega thũrime na njihokeku ya ukui na matereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback wana mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Thake ndatigere ikũmi mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ngogoyo nĩ tate kabisa. Kwaya gĩthũngũ yajũragia nĩkĩ na kĩngwenda
Ndarĩrage kagiria maithori na ngacibwe tarĩ ndute wanga. Ndarĩrage kagiria maithori na ngacibwe tarĩ ndute wanga. Yakwa tiga gũthiĩ coka kũreire kĩndũ tangĩnina kũreheire mũtwe wa ndũrũme na mwĩnjoyo wa juma na kiumia. Yo mũndũ nendete Jumamothi. Everybody likes Saturday night. Tairogo wa Kigondo OGW. Mundu nendete Jumamothi. No ginya ria kahotiro o Juma. Everybody likes Saturday night. Geithe kamuno Irogo wa Kigondo OGW. Na nengocoka renge rware. Toromanire orenge OGW. Kondo kouti koru. Kore aboda ni moiga katare kondo kwega muno. Ewa mami netuliranire na maiora keyori tugaita yari ngumo kangaro wakanyaru dereva nene ya Nyeri muito kabisa. Owairetu ne agirigaca magetheko ndigagona kĩũria ate Owairetu ne agirigaca airetu wa mokoro-inĩ magetheko ndigagona kĩũria. Geithe kai airetu othe a mokoro-inĩ ate mũngetheka miji nĩke airetu a mokoro-inĩ kamũtarageithĩka. Nandoigire ndikeithia kwene otagui keithia gwa itonga ũkũrũ-inĩ ciambataga ithatũ nĩ icamara kĩa ũngũga kĩndũ kũrĩa ciũra ciaragia gĩthũngũ watuĩkire Nairobi kanini kũrĩa ciũra ciaragia gĩthũngũ watuĩkire Nairobi kanini. Kũu nĩkuo nyoksi wakatahikire andũ icamara geithe kai. George wa Mario wa Family Enterprises nĩo icamara geithia warago wa Mituba, Jimmy wa Farmyard, Shuma wa Farmyard na Mogo wa Nema. Nderona mwe Facebook live magaithia muno neto thiero are kabisa. Shakora wetawo nyere moheto nongena godhie kwa yihara audio ni wena muga kanodi hana rekodi wegarisha na muga society noge tukero odhie tirumu ugorenda godhie rware wagere yenjira werware
waigua gatugu ngari icio ire haria audioni Gogoyo iratatataũki. we mwikari wa Limuru na matura maria marigiceirie we murimi wa mboga na matunda kana murithi wa ng'ombe cia iria ni ukwenda kumenya uria ungigacirithia urimi ucio kuheage faida nyitanira na Agrican Development Services ADS hamwe na WHH megwataniro na ruhonge rwa urimi na ureithia rwa kaunti ya Kiambu monani-ini ma urimi na wonjoria aramithi ya tariki 26 mweri uyu nginyagia Jumamothi ya tariki 28 mweri uyu kuria kiharo-ini kia Limuru Dairy Cooperative Factory thegere na nuthu cia rucini nginyagia thaa 11 cia hwaini o muthenya ni ugoko thome uria ungihuthira hinya wa solar na biogas kwa ndandura urimi na ureithia waku gutire marihi kuingira guthoma aria mangienda kunani indo ciao ni mahure thimu kugerera 0724 919 686 kana 0705 734 153 Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe na ngongerera tita gũkũ kumagwo na tondu nĩ ndĩrona hena ndagĩka igĩrĩ rwĩmbo rũtiethira na ndagĩka icio igĩrĩ ndagĩka icio igĩrĩ reke ngũikĩrie mũthikĩrĩria haria uri nyone message iria utumite ndagĩka icio igĩrĩ kinya thaa kenda nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Charles aretwo Joy kuma Matangi Junction arajira Gogoyo is rounded clear hapa Joy Cool Base arajira thake nyĩmbo igĩrĩ cia Queen Jane rwĩmbo tia Dorogonye please cheza Dorogonye ya Queen Jane nĩ ngwĩkĩra wona toima mohoro-inĩ ma thaa kenda today we are celebrating her. Haya ngeithi icio ingĩ cioka Freddy akura njirete go Charles munene thengi muno eterera thutha wa mohoro ma thaa kenda nĩ ngwĩkĩra back to back nyĩmbo cia Queen Jane tukĩmũririkana mĩaka 15 kuma ahurũkire. Moi Barracks nĩ kabisa nĩ Corporal Kamande wa Mwangi arĩkũra mwena wa Logonot Naivasha Logonot ũmũthĩ yoete kuoya kĩrũĩ wa kĩmiria rĩtũra rĩa Gando arauga Gando yothe na Ndagureti yothe iko Gogoyo. Asante sana Dr. Kamau akura la net Faith wa Kimende urasema tuko tuned thengio muno geithia andũ othe a Kimende mũndũ ũgwĩtwo Faith na nĩ ndĩrerwo nĩ shifo.com wa kũrĩa itũra rĩa Magumu atĩ kwĩna kĩbii kĩnene mũno kana kĩbii kĩnyitanu mũno kĩbii kĩingĩ mũno kũrĩa mwena wa flyover koguo ndereba arĩa mũrathiĩ mĩena ĩyo mũkorwo mwĩ alert mũno kwĩna kĩbii kĩnyitanu mũno mwena ũrĩa wa Kĩnarĩ tũthiĩte ũguo nginya flyover. Mheshimiwa Thuo wa Gacino thengi mũno ndakuona we Gogoyo-inĩ sana kuma kũrĩa Kajuere ward nĩ thaa kenda cia mũthenya twambe tũigue mohoro na njĩra nguhĩ na gũtirĩ gũkerũra tondũ nĩkĩ tũtirakerũra nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ mũkĩũĩ ndigũtinda ngĩcokerithia. Gĩtũmi gĩa kerĩ nĩ gũtigwo nĩ mbũrũ wa Starlight wa kũrĩa Gogoyo Metumi. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa kenda cia mĩaraho matamo ma mohoro. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩbangĩte kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 31.2 kũreha mĩcara ya aruti a wĩra hamwe na kũrũgamĩrĩra mabataro mangĩ ma thirikari bajeti-inĩ ya ciringi birioni 44.6 ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 na bajeti-inĩ yo ciringi birioni 2.15 cikuhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere wodi-inĩ ciothe 85 gũkũ Nairobi. Na torĩa Jathan Kamau aratarĩria igoti rĩrĩa thirikari ya Governor Johnson Sakaja
ironganirie mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna nĩ rĩongererekete. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026, thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa gavana Johnson Sakaja iratanya kũhũthĩra ciringi birioni 44.6. Thĩinĩ wa mbeca icio ciringi birioni 31.2 cia kũrĩha mĩcara nacio ciringi birioni 13.4 cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno. Charles Kerich nĩ minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti ĩno. Through the provision of bursaries. In this regard, I have allocated 857.9 billion for bursaries. Out of this, 7 million will be allocated to every ward scholarship. Kerich augĩte mationgereire mũrigo wa igoti kũrĩ onjoria, no maretha na arĩa makoretwo matekũrĩha igoti. Wadi 45 cia kaunti ĩno cikwamũkĩra ciringi birioni 2.15 cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ciringi birioni 2.8 cia gũthondeka barabara, nacio ciringi birioni 1.8 cia gũthondeka iharo cia mathako, huku nacio ciringi milioni 700 cia gũkinyanĩria mũbango wa irio kũrĩ arutwo 360 cukuru-inĩ cia mũthingi kũhetũkĩra mũbango wa dishi na county. The school feeding program. This program continues to improve the nutritional status of learners and encourage students to attend school, leading to an increase in enrollment, performance, and transition to higher levels of education. The priority areas for mobility sector will be to enhance pedestrian safety and connectivity through construction and rehabilitation of roads, street lighting, stormwater drainage, and bridges. Completion of ongoing roadworks will be targeted as a key priority. Ningĩ mbeca ironganirio mwaka wa kĩgĩna nĩ irakinyire ciringi birioni 13.7 kuma ciringi birioni 12.1 mwaka mũhĩtũku. Thirikari ya kaunti yugĩte na mwĩhoko wa kuongerereka kwa igoti rĩrĩa maronganio na thengi wa taũni ya Nairobi kũgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano. Led to serious economic and social disruptions as most service providers suffered financially. In addition, the allocation of resources towards debt resolution continues to constrain our fiscal space. By the end of the financial year, the government expects to have cleared majority of these pending bills owed to suppliers and contractors. Geri Fatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Aciari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio mathomithie ciana ciao maũndũ megiĩ ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte ta mĩrĩre, mĩhumbĩre na nginyagia nyĩmbo arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcihotithia gũikarania na ndũrĩrĩ iria ingĩ kuma o cirĩ o nini. Nderetana rĩkĩtio nĩ maabitha rũhonge rwa gĩthomo hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũu hĩndĩ ya mũthĩ wa ũndũire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Green Cottage mwena wa Kongo-inĩ Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwandĩki Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Rĩtana rĩrĩ rĩa aciari kũrio magathomithagia ciana ciao maũndũ megiĩ ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte wĩgiĩ mĩrĩre, mĩhumbĩre na nginya nyĩmbo rĩkĩtio nĩ maabitha gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a. Tweyonera aciari magĩcokia caca ngũrani na nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ aciari nĩ maraencourage ciana ciao ciĩte cioe kacha. Thukuru wa Green Cottage mwena wa Kongo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ ũmwe ũkoretwo ũkĩnyita itemi harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire arĩ njĩra ĩmwe ya kũhotithia ciana ici gũikarania na gũtukana na ndũrĩrĩ iria ingĩ kuma ciĩ nini na nginya matukũ ma thutha-inĩ. Na Joyfrey Chege nĩwe mũrutani mũnene gũkũ. Kuma na mũthenya mũnene mũno wa gũkenerera ũndũire witũ tondũ nĩ tũrenda kũbundithia ciana citũ gũikarania na ndũrĩrĩ ciothe o kũrĩa guothe mangĩthiĩ. Koguo nĩ tũgwĩtĩte aciari tũgeta ciana na arata othe nĩgetha moke nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthomithia ciana ũndũire, tuma na irio cia ũndũire, mana mĩthũngũtho ya ũndũire na maũndũ mothe nĩ mathiĩ wega. Nĩ rĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ aciari arĩa nao manyitaga itemi kũrĩ ona thukuru iria ingĩ ciũrĩtio kũhĩmbĩria mũthĩ ta ũyũ amu nĩ ũkoragwo ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ arutwo na aciari. Ona kũrĩ ũritũ no wega twĩrutĩre na tũnyitĩrĩre nĩ tondũ hena umithio, nĩ tuonete umithio harĩ ũndũire-inĩ witũ wa Cultural Day. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mohoro mana mangĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
kabisa. Gogoyo back to back.
Tugaga kiumia nĩ gwa kanitha na ngogoyo na ngahe mũndũ na nganja na ũguo. Mwangi wa Kahothia uganĩte ate metagwo andũ a mehemehe manyihagia hwaĩ na ndeto ciene mbili mbili Thegio muno mundu gwitwa Samuel Ginyo wa wabici ya MP wa Rimuru. Thegio Samuel Ginyo iratata nginya mwe wira-ini. Thegio na thakaga nyimbo iria muranjitia umuthi ndenda gutigira ndire na pending bills o yothe. Mundu roria mandara kama wendo ni mariko no twerirwo ni andare mohigireire maundu-ini ma wendo matwira mandara kama wendo ru na more hihi ne mariko maya kwini ya Musa Imwaraina. Ken wa Muthithi karibu sana. He mundu ndina bill yake itari hit agikorwo ndina pending bill itakurihite njira umuthi ndirainũka ndĩhĩte mathirĩ mothe thĩinĩ wa tabarĩra ya ngogoyo tũrĩrĩkĩrĩria o thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Sheriff wa Kirikiraki nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa mũthĩ na arandirikania atĩ thaa 9 ĩtũkĩtie ndagĩka 16. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori cie Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia uruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũhoro mwega atĩ rwĩmbo rũrĩa rũracoka ndetio nĩ Mheshimiwa Rahab Mukami mashinani kuma kũrĩa Nyeri na nĩ ruo rũrũ Muhesh mashinani arenda kũigua rũrũ rwa Mũtondo. Waregete kunjira ati ni ukandiga ngikurutira wendo wakwa thito kinyo ria wari thegi ngikunengera no kainamia karamu ati tutigane
Koria hihi wandikite kobicigana tondo hare mwengwenda utwarire nyukwa na riangi utwarire mwari wa maito Nyeri tondo neo matumire ndonye mutondo-ini wa wendo. Yeah. Mwari wa maito anjirite ati uri mugima ati ni hinya muno kundekia bara na kunokoreria ati wendo turumaga na riu uranywa kinya ukanywa iria nduru tungiathire kwa nyunyu kwakenaga muno twahanaga ta mundu o mari na nyina nyanyonagia na ciekwa ati ndi mwene mucii nikio ngothecwo ni ngoro tugetigana na ni ma iria nduru hihi ni ta iriko ni nyendaga ciina uke ni iriko nduru Kamau akarogo iria nduru ni iriko na cia thuranda theri Narekorwo ni urahete kiumia kigima ningegeretie kuriganirwo niwe mata maria wananguria thie ngatahikio mugagacha wa wendo ungiri muitiku tondo ni ndaigua mugogo ni ugutendera korwo ni igoti kwa njanji ni ungiararirio nigetha njetie wakili kuma murimo aria moe mawatho mawendo chau eni tondo rwa maheni we wakirita kiraki monga wa ithera ndangimenya iria ndoro na ireko mutondo yo wa wendo ithiore hinya ndiraigua kiongo giki gambata mbugi kugeria gukoma ngaigua ngitwo ni ngoma ndageria kuria irio ngaigua iri mugagaca mutondo yo wa wendo kwaurwo nu na mwari wa maito ni athecire kirore nyonie tare njo yangwire ndigurukaga na nionaga kĩgunyũ ndĩngĩrarĩra nĩkuona mwene ongenda kũmenya wega iria ndũrũ ũria mũnana wa Fari Homes ndangĩrigwo iria ndũrũ andu akondo gogwetwo wa muthari mutongoretio ni Baba Shiko Gashuma Ken Kabro Kariuki wa KUN na Githanga mwe mitambo-ini mwageithio ni Gitau kunjira athini ukandiga gekorutera wendo wakwa thito kinyoria wari thei ngekunengera nokainamia karamu ati mutigane kuria hihi wandikite kubicigana tondo hari mwengwenda utwarire nyukwa neriangi utwarire mwari wa maito Nyeri tondo neo matumire ndonye mutondo-ini Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa Gogoyo back to back kumomothe mwendwa ni ndarega kwaria nonge riria turi nawe ona korwo ni wandera cianyu ni ndarega na ndikwenda kiuria onjera ngoyo ni kasini yaku na ni wocio watwarwo rumande tetondo ira warutwo igoti-ini marathecanganaga ni undu waku pate mwana thie na kende murwaru na rikorwo ni agutwarwo kamiti ni ndarega gucokwo na thutha ona nugu ciarega ni itoire githe tondu uhoyaga rutha agutware thenema cia wendo ngarĩyo irirwo ngoiga nĩ kĩrũmi
nindarega ona thenema icio kabisa. Atia mutuire kirimo kia wendo. nenie watuire kirimo kia wendo andu ayanyu makinyete omiru tondu uria twacemania nake ni wa tata noyo ni wa mama nindarega kuhanda mungurwa nindarega na ndakwati kirumi kwaria nonge mwendwa turi nawe nindarega gutukania wendo Ni weka wega ni kurega. Age gutuire kirimo kia wendo. Uturi umumaga thutha. Andu othe ni yao. Ati uyu ni wa tata. Uyu ni wa mama. Uyu ni wa baba mukuru. Uyu ni wa cucu wanga wako. Agutuire kirimo kia wendo. Uturi umumaga thutha. Agikwiraga andu othe ni yao. Kazi ni ciake cia kinyomero ciumete Ruiru. Kanjoire. Tigane hanini umuthi ingiuga tunyuiria nduru. Kabisa. Na ndirekira rungi rwa Kamaru. Gogoyo legend. Ruria rwacoka rwetagwo certificate ya maisha. Moigua kamuthako karia athakagirwo kundu kwari uhiki. Ndirenda thio guo ndihita mathire ndihita thire pending bills ciothe ire huo. Mweri wa tandatu ugithira niguo mwaka wa thirikari uthiraga. Na mukiwe gavana ndendaga mathire. Reke guteithio nawe handu ungiona tubeco hurane na gathire karia winako ukuhura *272*1#. Guko koragwo mbeca itathiraga gwitagwo kware mbeca *272*1#. Rumirira mutaratara ucio wi hau urebesherwo maisha maku wega. Kandu kau karakugia ka mbeca icio iragutanga gakorwo gakihuranwo nako. Nguririkania ati mbeca maisha ni hitukie BCLB license number 199. Rwetagwo certificate ya maisha. Ithe wanjeraga tothio hiki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre. Mwoka nakĩo hiki-inĩ wonanagia mũtirĩ nake na ndehũgũrana kũngĩ ũkamunĩra ritho. Ndathiĩ kahinda ngĩũka ndakorire agũikarĩire ngĩigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kũngĩ. Nĩ athuka ũyũ. Wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe ũriganĩirwo atĩ mũcemia korire mũkungi. Atĩ wakora mũikarĩire. Nĩ athuka ũyũ nĩ athuki ũhoro. Agaikarĩrwo ũrĩa ũngĩ. Ithe ona rĩrĩa wanyinagia ndaci kũguo hiki-inĩ nĩ burani wanjoyagĩra nĩguo woneka mweke. Nĩ wagethire nake wonekana kũrĩ ũndũ ingĩka tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ngwendete. Ta imagine mũthiĩte handũ na mũndũ ũgĩcoka ũgakora ikarĩire ũrĩa ũngĩ. Kũguo hiki-inĩ kwerũ okinya thegi andũ manyona moigage atĩ nĩ kũrĩo ndĩtwo. Nanye ndameraga na ngoro kaba ndĩo nĩ wendo handũ ha kũrĩo nĩ njohi ndagwangaga muoi na gwĩtahĩkĩra. Rĩmwe njohi ĩ matharau. Gũtirĩ ũndũ nĩ warĩmire kũngĩ no kĩhanda ũgĩtiga gwaku gũkĩũra mwendwa no ndũrĩ ũndũ. Ndagwetereire ũhiki-inĩ kinya ngũkũ ikĩgamba ngĩheo rĩbuti ngĩinũka hana mũndũ mũkuĩre. Kabisa. Tondũ nĩ wanduire turera ndũre ngumaga thutha nĩ
no ti uhiki wa Mario kwa Mario gutiari maundu ta mau Uthie nange kana uikare mwendwa no ngwendete ona wanjira tuthie uhiki rucio no tugathie nenda kuhe certificate weke uria ungienda tondu ona ingienda gugutiga mwendwa ndingihota kabisa Uthie nange kana uikare mwendwa no ngwendete ona wanjira tuthie uhiki rucio no tugathie nenda kuhe certificate weke uria ungienda tondu ona ingienda gugutiga mwendwa ndingihota kumuhe certificate ne kugana ya mwetekeria kiore wothe kwenda Sergeant Kamau arika hawa Garrison akeneta muno Sergeant Kamau asante boro wa mureithio na nda kuona no rajira pole cia kukure family ya boro wa Starlight toririkane family yo muno ne ya gogo yo muno kore ya Metumi na Tina mwene Nyahururu mumwaririe andu a group ya gogo yo Metumi Chirai na Tina mwene Nyahururu ni undu wa horo cio wa boro wa Starlight nyendete muno andu a gogo yo tondu munjiraga wendani ukirite gutonga mundu ana kaundu na ithwe twe nako Teacher Jim Gatimu Nato official kumamwe ya so far so good rajira gogo yo ne fio ne jaga asante sana mwalimu ari kuga oguo ate gogo yo ne jaga no cio ngenge shoka kuigua mwalimu ari kuhura tiki baadaye mwalimu Gatimu tahe maxi gerekia mwaka uyu amenya mwaka wa thirikari uthiraga June gethira neno neo sade ya mwisho wa mweri wa 6 mwalimu uyu Jim Gatimu Nato official kuma Mwea he maxi out of 100 gogoyo ikoretwo ihana atia mwaka ucio wathie koinama no muthenya ino gaitari pending bills ne tha ngenda na nuthu mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana gogoyo nĩ tate kabisa wa Moiro Maito mware wa Moiro ni mami demo makwa te mwendwe korogaja mami akaenda gua kanu mairumi jori yani eitage gweta akejetaga thata te ya mundurume mwendo ngekuikia wari mwature matu gigutwara Kenyatta mwendo gitumwo matu nakiandika mwarimu mwendo aguthomithagia tondu wari kariko iria cia kaũa-inĩ mwendo taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twanarĩa twĩnawe kaũa-inĩ tũgĩthaga kaũa mwendo mbura ĩkiuraga kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini gogoyo Mamisha ila waduta Mwandaririkana kaũa twanagetha madondo kwa maguta maroni marũrũ igigiri gĩthogoro cereta na mũirũthi akonge koige mũno tathĩka kwa wabeni nawe marũrũ wanyendete kwĩmbia okĩrego gatene ũkandugĩra njaĩko na twathiĩ kaũa-inĩ twanyitaga raini mwe mwendo atwetagwo rogi-inĩ kwaga kwaria na andũ mwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twanarĩa twĩnawe kaũa-inĩ tũgĩthaga kaũa mwendo mbura ĩkiuraga ona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini ate manyuaga njahĩko ma na imagine ũkĩnyua njahĩko ũcoke ũthiĩ ũkaruta wĩra mũritũ andũ moimĩte haraihu
mwendo thiĩ nawe gũcarie kandeke ũikie na wagũcoke gwakwa gĩtanda ndigũcina indo ci ciothe ũrona tũthũkũmĩte nawe ciumĩte kaũga-inĩ karĩa twatuaga nawe thiĩ no ndũingĩkwĩra ngũthaithĩte ũkarema nĩonjoire guoko mwendo angĩkwĩre mbai na ngũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega na kũgarũre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete we mwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndunu one thĩna twanarĩa twĩnawe kaũa-inĩ magethaga kaũa mwendo mbure kiuraga kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini o mamie wanie na part 2 nä roka ya rwimbo rå rwakwa ndå rå waigua part 2 eterera Kĩhingo wa Nyambura thĩna nĩ mũru kwĩ ngui kabisa. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Kabisa. Atea aya ahikia mwarimu na magĩa ciana ihenya ũguo tũhe ũhoro
ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Kabisa. Gogoyo ne tate. Na kae kĩhingo nĩguo Petira aroria. Nĩ atongire kĩhingo. Nĩ arĩire tũtenda. Ena mbeca. Rĩu ndangĩkwenda ũnyuaga cang'a. Kĩhingo ikaraga Kĩreni. Aikaraga werũ Tarĩngi. Nĩ arega gũikara Korogocho kĩhingo nĩ kũgĩa mbeca. Auga ndangĩikara mũndũ ũnyua cang'a na mũratina. Kĩreni kũnyua goya ũkĩ. Jägermeister. Igua. Kabisa. Kerera nyimbo ithatũ cia kĩhingo rĩu rwarĩkĩrĩra rwĩtagwo thĩna nĩ mũru kwĩ ngui nĩ rwa kĩhingo. Sisters mũciĩ wa Ũtugi no tana Inoro FM wakĩrĩ kĩra kĩnĩ we timekeeper witũ na ranjĩra thaa 10 yatigia ndagĩka 15.
mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Yatiriri Inĩwe mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩrio kwĩtũkĩra njanjo. Tigĩrĩra atĩ nĩ wamũkĩra njanjo iria ciendekithĩtio, njanjo ta ya gĩthũkũ kana measles, polio, oro ũndũ ũmwe na rotavirus vaccine. No ũcerere thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wamũkĩre njanjo ũmũthĩ. Ningĩ tũmĩra kanya gaka ga kambini ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kuma kwa Ministry of Ũgima wa Mwĩrĩ ĩtagwo Catch Up kwamũkĩra njanjo iria ũtonire. Kambini ĩno ĩramũrĩka ciana cia thĩ wa mĩaka 5, airĩtu a mĩaka 10 nginya mĩaka 14 arĩa mekwamũkĩra njanjo ya HPV, oro ũndũ ũmwe na atumia arĩa aritũ makiamũkĩra cindano ya tetanus. Chanjo zote ni salama. Chanjo huokoa maisha. Kumenya ici na ingĩ makĩria nĩ tũcemanie o rũcinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ, rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway, kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo gakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobiCityMarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo ũnyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mohoro maya nĩmo Jeff Mũnga Waithĩra araharĩria. Mwanake ũngĩ ũrĩa wahũrirwo rithathi nĩ maabitha a borithi mwena wa Juja hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkua. Marĩgĩtarĩ kuga tombo wa mwonjori ũrĩa wahũrirwo rithathi ya mũtwe nĩ borithi nĩ ũrĩkĩtie gũkua na ndũngĩruta wĩra. Na Rigathĩ wa Gachagua kuga thirikari nĩyo ĩrabangĩte njama ya gũthũkangia biacara cia andũ a gatagatĩ wa bũrũri. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Kuyangarĩra ngona tengeruta moyo ndaririkana kũrĩa ndakũrugire marioni na wanjambithia itũra nĩ mĩtugo mĩũru nyũmba yakwa gĩtua bondingi ya mapenzi nĩkuwa roni wĩra-inĩ gĩkũigĩra nduka marioni kathe mwarie na ratakwo gakĩgunwo nĩkĩ na nyangĩkũruta rũri ĩrwo atonyaga
Wale magira mainabu makenya kana di marionia. Tukate iho barabara dukanire mwene. Metoka magoro ya idagia maekerae. Uoya mwere watu irio thiororokagwo nĩ imwe. Na gũthondeka wega ũkiuga atĩ thega nĩ arua. Nĩkuohire mũcare ũrutagwo ndũgũ-inĩ. Ũngĩrirwo tiga icera waigane wa meno marioni. Na nĩ ũĩ mwere mwego menyagwo na ngetho. Nĩthiĩ kaguma-inĩ ndionaga gwa kũhĩtũkĩra. Nĩkuona nĩrĩrio yarata ndigagwo nĩ kĩgĩtũmi. Na kĩmangeithagie mũcaimo na ndirĩ ndamona. Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Shen Dental Clinic Gaithĩka. Mwana mwende arata ndoĩ kũnyia thũmbĩ. Angĩkorwo njoi ya thuri waitĩrĩra thĩ marioni. Na ndamenya thikũ ici itũra mũkua na rũni. Rĩrĩa wanyita rũmia ndũgataganĩrie. Na ũike maitho na thutha wone kũrĩa watũraga. Tũrakeringia oro wĩkiugaga nĩkĩo kĩringia. Kĩmiti wa mũgambo wa mũrĩmi atĩ wewe rũtarĩngi. Ndona harĩa ũrarĩa kahũtĩro. Airĩtu thikũ ici mekwenda mamenyerwo wao. Ona nĩ kama mũirĩtu ũrĩte maica kauna. Ũkagwa kuona wĩ mũthĩnie gũkira na mbũgũ. Ikomũhũra ũrirwo mwĩrĩ ũkĩmatangũ. Ikomũhũtio mũhũtia gũtire wakĩmenyera. Na rĩkĩra nĩoĩ gũtire mũthĩni wa mwaka. Ikuona harĩ bata kũhendo TV. Tondũ cira wa kĩrimũ tũratha kĩharo marioni. Matatũ cia kwanyu nĩ cio ici cokorĩa wokire. Na kũnengera nĩ bariri Kariũki. Manake bunja wawakama marĩa athuri a mũhĩrĩga. Magũcokia nginya kwanyu karutwo mĩtugo. Na part 2 nĩ roka. Nĩ waigua mũcaimo. Kũringana na ũrĩa ciretio. Kĩmiti wa Mũrĩu Geithia Sami Kahiũ. Waititũ Ritho na Kagira. Kĩmana we rũtarĩngi. Mũrarĩa mũrũthĩrĩrie Tanzania. Arokate wa Njeri. Ũguo wa Gatambia. Kĩnyajui. Wanyina na Keshia. Nĩ waigua. Thengio mũno Chief Inspector Mike Mulu wa HSC enjoying Gogoyo. Kenyoni watu ya Nikei magaithia mũno. Sabina Kajeri ĩratatĩra ko Sabina. Dr. Gatia arĩ kũrĩa Kiambu, thengio mũno Dr. Gatia. Tonya hau Ozone ha Karanja. Hakuhĩ na igoti. Aranjĩra kahĩire tene. Ndĩrenda gũtigĩra ndarĩha ma pending bills mothe. Ndikoroga mwaka ndĩna thirĩ. Ũmũthĩ nĩguo Ngogoyo ya mũico mweri wetandatũ. Haya, by the mwaka ũyũ wĩitekire mĩeri ĩtandatũ nĩ yathira. Twatigia gĩtandatũ. Tũrĩkia mwaka wa 2025. Ngai atũteithie tũingĩre mwaka wa 2026. Onaguo wĩitĩke. Ngai atũteithie tũingĩre wa 27. Onaguo wĩitĩke. Tũthiĩte o tũgĩitĩkaga. Part 2 ya rwĩmbo rũrũ nĩyo ĩracoka nĩgetha tũrĩkie ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda. Gogoyo back to back. Kwa
Ogwa gwe kagumo na kagumo ine. Na no kore mogumo na mogumo ine. Gwe kagumo na kagumo ine. Na ne kore kegumo by the way, eh? Kagumo, kegumo, kagumo. Yeah, eda igate. Gwe kagumo, gwe kegumo na gwe kagumo ine. Na ne kore mogumo na ne kore mogumo ine. Etigua. Ado akagema ne mwaga ideka wadora ore akagema legio mono Maxwell Jaho wakiri mwagi wa Jaho, asante sana na kuona kagumo ine ni hakuhe na managa. Kagumo ine iko kirea ine mathioya. Yes, kagumo ine. Kagumo iko kirea nyaga. Agona nyere ne kagumo hai. Ene kagumo is in kirea nyaga. Kagumo ine is in mathioya. Kananira hiti hiti guado. Kagumo e kirea nyaga. Kagumo ine e Muranga. Na kegumo e Muranga. Mogumo e Kiambu. Mogumo ne Kiambu. Mogumo ne Kiambu. Nejwe kodo etagwo mogumo. Kagumo ne Kirinyaga. Akawadira etia nejwe kagumo ya Kirinyaga. Na riu nitwaigwa kagumo ine ya mathioya na ne kuri kegumo ya Korea Muranga na mugeithie Mheshimiwa Ruth Wangari wa Mwaniki muno. Ruth Wangari wa Mwaniki waleire kumuhesh kegumo kwa muhesh Ruth Wangari Mwaniki. Mheshimiwa Jamrek Kamau, Mheshimiwa Sabina Wajiro wa Shege ni wa Kegumo. Mheshimiwa Betty Maina ni wa Kegumo. Mheshimiwa Liz Muthoni ni wa Kegumo. Mheshimiwa Karo Njoroge pia ni wa Kegumo. Mheshimiwa Kamau Munyoro pia ni wa Kegumo. Iko waheshimiwa wengi. Netha iko meishia hwaine. Gogoyo egothi na mbere mathaa mangĩ merĩ thi na mbere na gũciĩtia na niĩ no gũciĩkĩra ndĩraciĩkĩra. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Mwanake ũngĩ ũrĩa wahũrwo rithathi nĩ maabitha borithi mwena wa Juja hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkua. Marĩgĩtarĩ kuga Tombo wa Mwonjoria ũrĩa wahũrwo rithathi ya mũtwe nĩ maabitha borithi nĩ ũrĩkĩtie gũkua na ndũngĩruta wĩra. Na Gachagua augĩte thirikari nĩyo ĩrabangĩte njama ya gũthũkangia biacara cia andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. All reported cases of abductions, enforced disappearances, and extrajudicial actions should be investigated by credible and independent bodies. Hata kama kuna wanasiasa ama kuna nani, tumeona maandamano haileti utengamano katika nchi yetu ya Kenya. Imetugawanya na pia tumeona vile mambo imeharibika, maisha imepotea, watu wamekufa, mali zimeborwa. Ningĩũria thirikari metikire gukorwo no konĩ kindu ta memorandum tumenye atiriri ciana ici gucarĩrio mawĩra atĩa igwĩkwata tondu thĩna wao niĩ mĩinĩrĩrĩa ndĩreciria kana ndĩrona rĩ no ũguo matarĩ na mawĩra. No nginya mũrwaru abewe gĩtĩo, no nginya mũrwaru onwe wendo, na no nginya mũrwaru erwo atĩ no kũhora kabora atekũgũkanua. Mũtumia na thire bau nĩ mwana thikũ gĩa nĩkarorua nĩkona eburenge kandirabenania. Jeff Muga wa Waithira.
amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM mohoro ma Inoro hwaine thaa 10 na njira ithiranite. Andũ a bamĩrĩ ya Agnes Wanjiko kuma mwena wa Waitua Kahaine Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo thutha wa mwana wao ũrĩa ũĩkaine ta Ian Kĩgũrũ Mohĩndĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 33 gũkua thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ arĩ buroti-inĩ ĩmwe mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Na mwandĩkĩtwo Joseph Wachira arĩ mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Waitua Kahaine kuria gukirite kiaha na ihoru na reke tunyitane nake nigetha tunyitane nake akiaranirie na andu a family yake nigetha tuigue hihi o mari na uge uriku. Wachira geithika hwaini uyu tuteithie hihi kwaranirie na andu a family yo nigetha tumenye kana ni marona kihoto kia mwana wao kana nige guthingatwo. Gatho Jeff ukinyamukira imwe kwa imwe kuma mwena wa Waitua guku ni Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a na guku twi mucie kwa family ya Ian Kĩgũrũ Mohĩndĩ. Uyu ni mundurume wa miaka 33 uria ni umwe wa aria mararathirwo na gukua hindi ya mirurungano iria irari kuo gatatu ga kiumia giki na uyu ari mwena wa Juja na kurigana na family na andu aria magikaraga nake buroti imwe ni ati mathiete kuria iguru buroti ni gorofa ya kenda kwirorera uria mirurungano yathiaga na mbere na meku nirio akorirwo akirathwo ni maabitha aria kuratuika ni maabitha a borithi nginyagia gukua na gugakirikana ni thutha wa gukorwo maabitha a borithi mahuthagira jirogi kuingatithia arurungani. Kwa ihinda riri ndina nyina wa Ian haha ngwenda o ndagika nini tuigue hihi haria makinyitie uhoro uyu wothe na gukurumirira kihoto na hihi kana nimekite uthurimi wa mwiri. Athiete uria iguru biu rooftop-ini mari na kiatika wa plot na meonagira uria demonstrators mathiaga bara hau niho aguthirwo ni bullet kiatika onire agwa ona ndamenyaga nikirita niguo akionire ni muhure rithathi uritwo rithathi ya mutwe. Riu ni tubangite postmortem nigekwo muthenya wa ruciu kwi Monday negikirwo oku KU referral kindu thaa 8 cia muthenya. Tiganie no andu a family turaraniria nao ithu gutiri mundu uraturia ati ni turateire mwana. Osekodini ni ngijigwe kuma kuri murwanyi na Ian ukijire hihi mugikura mwakurate na Ian na hihi ndaigua morare o inyuere hihi atiga ithenya ririku hari family no yanyu na makiria muno hari we. Maritwa makwa ni George Mohĩndĩ ni ndaigua ndete mundu wa bata muno thiini wa muturira wakwa tondu mundu ucio niwe ndirahuragira thimu twina ringi bata wa mucii kana bata o undu wothe ni turakoragwo tugicommunicate nake muno. Ni Gatho Jeff na ni ituria kieha riria rikiri guku Waitua na no tugugithii na mbere na kurumanirira na ripoti ino ari ni hamwe na muthenya wa rucio riria mwiri wa Ian ugakorwo ugitabanĩrio uthuthuria wa mwiri kana postmortem gukionania na kinyi kiria giacungiriirie gikuũ giake. Kwa ihinda riri gucokeri Mwaro Jeff. Nĩ ngatho Wachira na nĩ njũĩ nĩ gũtũharĩria riboti nginyanĩru ĩgiĩ kĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire famĩlĩ ĩyo na itũũra rĩu. Tũgĩthiĩ na mbere na ingĩ cia kĩeha, tombo wa mwendia wa mĩarĩro ũrĩa wahũrirwo rithathi ya mũtwe nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩga Boniface Mwangi Kariuki rĩu nĩ ũkuĩte na ndũraruta wĩra. Mwaria wa famĩlĩ ya Kariuki Emily Wanjĩra nĩ woheanĩte ũhoro ũcio akiuga maramenyithirio ũhoro ũcio hwaĩ nĩ marĩgĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ya kĩbũrũri ya Kenyatta kũrĩa rĩu metereire kũrĩa rĩu mereirwo athiĩte na mbere na kũnyitĩrĩrwo nĩ macini. Augĩte ona thengia gũkorwo ciĩga icio ingĩ ciake cia mwĩrĩ nĩ iraruta wĩra ũgima wake wa mwĩrĩ ndũkoretwo ũkĩarahũka o kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo aikio wodi-inĩ ya ICU kuma rĩrĩa atongirio ngero ĩyo nĩ abithaa wa borithi tarĩki 17 mweri-inĩ tũrĩ wa 6. Na hamwe na ũguo augĩte rĩu mbirũ ya thibitarĩ ikinyĩte makĩria ma ciringi mirioni 3 kũrĩa orĩtie andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie kũgomania mbeca icio kuona gũtirĩ na ũteithio mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari.
We received a call at 12:47 midnight from the hospital itself. They needed to have a brief with us, and we have already received the brief. We have been told what is happening, and the reality of the things, what is happening is that Boniface Mwangi Kariuki is confirmed to be brain dead. So that's where and how far we are. The hospital bill now is quite higher. We are at 3-point-something now. So we are praying and hoping now for the well-wishers, because now when somebody has been confirmed brain dead, we know what it means. So the brainstem of Boniface Mwangi Kariuki, it's not working any longer. So for all the well-wishers, we as the family of Boniface Mwangi Kariuki, we cry upon you, because a lot of hopes and promises were being given to us, but none has come through. So on behalf of that, we were given a pay bill for the medical bill fund. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua augite biacara ciothe iria ciathukangirio ni maabitha a borithi meroreire ĩrĩa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ ciarĩ cia onjoria a kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Akĩaria kanitha-inĩ wa Anglican mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, Gachagua augite thirikari nĩyo yabangĩte njama ya gũtabania ũthũkangia mũnene nĩguo yone mweke wa kũhahithia mbeũ njĩthĩ hamwe na atongoria a gĩtarũ kĩu arĩa mataranyita mbaru thirikari ya President William Ruto. All the shops that were looted at night under police supervision were marked in green as shops owned by people from Mount Kenya region. Hizo nasikia polisi ilichomwa Kikuyu. Ni uongo. Who kanataka police station? You have nothing, you have no gun, polisi wako pale wako na bunduki. Ati namesekana ati watu wameingia polisi, ati wamechoma police station wameenda. How? All those things imepangwa ndio vijana wetu waangaishwe. Vyao viongozi waangaishwe. It is an onslaught on this community and I will not allow it. Mimi sitakubali. Ile mkutano ilikuwa jana Ikuru, police officers wameitwa waangaishe hao viongozi. Hapa Nyandarua inaolokalawa, wale watu walichoma vitu ni watu si wa area hiyo, wajulikani. Ati ndio washike huyu Medho. Huyu Medho anaweza choma vitu hapa Nyandarua? We are not fools. Sisi si wajinga. That talk of ati ilikuwa kuu ya kupindua rais ni kitu wanatafuta ndio waangaishe viongozi na vijana ya jamii yetu. Ukiruguo ni oritie atongoria gĩtarũ kĩu arĩa makoretwo magĩtetia thirikari marũgame na ũcamba kũgitĩra mũingĩ wa gĩtarũ kĩu kumana na kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari. We must stand firm. Na Medho mũtikamake mwĩyũmĩrĩrie. Community no itũ yonire thĩna mũno hĩndĩ ya mũthũngũ. Miaka 10 tukĩhũrwo nĩ mũthũngũ na andũ makĩyũmĩrĩria na tukĩhotana. Miaka 24 tukĩhũrwo nĩ Moi. O ũguo tũrahũrwo. Ati indo cia nyumba itũ iracinwo Nairobi borithi marũgamĩrĩire. Rĩu ningĩ tũrĩ o harĩa twarĩ. Atongoria mwĩyũmĩrĩrie na mũtikamake na mũtikenerie guoya. Na ona Medho ndathiĩ Rũraya nĩ inyuĩ ndatigĩra rũrĩrĩ rũrũ. Mũtikareke andũ aitũ mone ũũru, mũkamatetagĩra na mũkamaragĩrĩria. Nĩguo andũ aitũ. Koguo ndĩmwĩre ndawa ya ũhoro ũyũ wothe nĩ kwendana. Na kwaria gĩkĩ marageragia gũtũganya na Mĩrũ na Embu ndĩrarega. Ndĩrarĩ Mĩrũ maranjĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Ndĩrarĩ Embu twĩ kĩndũ kĩmwe. Reke inyuĩ ĩno itũ twendane twaragie kĩmwe. Na tweka ũguo tũtingĩona ũũru. Ama noguo Gachagua no anyũrũrĩtie tabarĩra iria atongoria thirikari-inĩ makoretwo magĩtwarithia na mbere matũũra-inĩ cia kũhũra mũingĩ njeki na njĩra ya kũheana indo itiganĩte iria nĩ hamwe na irio, akiuga kũu nĩ kũnyarara aikari a gĩtarũ kĩu. Nyinyi watu ya diaspora mũhũrĩre amaitũ thimũ mũmere meterwo mboco rĩngĩ matigarie kwara raini matige kũmũconora. Magũrĩre mboco kuma Nairobi na mĩcere. Tutikwenda atumia aciari aitũ gũconoka ũguo atĩ maragera indi maheo mboco itarahea. Nyũmba ĩno itũ ĩgaconoka, ĩkagithio gĩtĩo, ĩkanyararwo. Ithuĩ andũ merutagĩra wĩra, andũ mekĩo, andũ ega, andũ ehotanĩri, atĩ mũndũ agotũtua hoi twaragera-inĩ tũheo noe. Ndamũkania ndĩ mũtongoria wanyu, mũtigacoke rĩngĩ atimia makwara-inĩ kũgĩra mboco kilo 1. Nĩ kaba ona ũrarĩre, ona nĩ kaba ũrĩ ũngĩma na turungi. Handũ nyina wa mũndũ ũciarĩte mwana wĩ Nairobi araruta wĩra kwara-inĩ kũgĩra noe.
Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩbangĩte kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 31.2 kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra hamwe na kũrũgamĩrĩra mabataro mangĩ ma thirikari bajeti-inĩ ya ciringi bilioni 44.6 ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 na bajeti-inĩ ĩyo mbeca ingĩ ciakinya ciringi bilioni 2.5 cikũhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere wodi-inĩ ciothe 85 gũkũ Nairobi. Na tũrĩa Jonathan Kamau aratarĩria, igoti rĩrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩronganirie mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna nĩrĩongererekete. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026, thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa Gavana Johnson Sakaja ĩratanya kũhũthĩra ciringi bilioni 44.6. Thĩinĩ wa mbeca icio ciringi bilioni 31.2 cia kũrĩha mĩcara nacio ciringi bilioni 13.4 cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno. Charles Kerich nĩ minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti ĩno. Through the provision of bursaries. In this regard, I have allocated 857.9 billion for bursaries. Out of this, 7 million will be allocated to every ward scholarship. Kerich augĩte mationgereire mũrigo wa igoti kũrĩ onjoria, no maretha na arĩa makoretwo matekũrĩha igoti. Wadi 85 cia kaunti ĩno cikwamũkĩra ciringi bilioni 2.15 cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ciringi bilioni 2.8 cia gũthondeka barabara, nacio ciringi bilioni 1.8 nĩ cia gũthondeka iharo cia mathako, huku nacio ciringi milioni 700 cia gũkinyanĩria mũbango wa irio kũrĩ arutwo 360 cukuru-inĩ cia mũthingi kũhĩtũkĩra mũbango wa dishi na county. School feeding program. This program continues to improve the nutritional status of learners and encourage students to attend school, leading to an increase in enrollment, performance, and transition to higher levels of education. Priority areas for mobility sector will be to enhance pedestrian safety and connectivity through construction and rehabilitation of roads, street lighting, stormwater drainage, and bridges. Completion of ongoing roadworks will be targeted as a key priority. Ningĩ mbeca ironganirio mwaka wa kĩgĩna nĩ irakinyire ciringi bilioni 13.7 kuma ciringi bilioni 12.1 mwaka mũhĩtũku. Thirikari ya kaunti yugĩte na mwĩhoko wa kuongerereka kwa igoti rĩrĩa maronganio na thengi wa taũni ya Nairobi kũgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano. Led to serious economic and social disruptions as most service providers suffered financially. In addition, the allocation of resources towards debt resolution continues to constrain our fiscal space. By the end of the financial year, the government expects to have cleared majority of these pending bills owed to suppliers and contractors. Gary Fotara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jonathan Kamau. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia aciari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio mathomithie ciana ciao maũndũ megiĩ ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte ta mĩrĩre, mĩhumbĩre na nginyagia nyĩmbo arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcihotithia gũikaranagia na ndũrĩrĩ iria ingĩ o kuma cirĩ o nini. Rĩrĩtana rĩikĩtio nĩ maabitha rũhonge rwa gĩthomo hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rũu rwa gĩthomo ĩrĩa mũthĩ wa ũndũire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Green Cottage mwena wa Kongo-inĩ Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwandĩki Victor Kenothia atũtirihĩra na riboti ĩyo. Rĩtana rĩrĩ rĩa aciari kũrio magathomithagia ciana ciao maũndũ megiĩ ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte wĩgiĩ mĩrĩre, mĩhumbĩre na nginya nyĩmbo rĩikĩtio nĩ maabitha gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a. Tweyonera aciari magĩcokia caca ngũrani na nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ aciari nĩ maraencourage ciana ciao cioe kacha. Thukuru wa Green Cottage mwena wa Kongo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ ũmwe ũkoretwo ũkĩnyita itemi harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire arĩ njĩra ĩmwe ya kũhotithia ciana ici gũikarania na gũtukana na ndũrĩrĩ iria ingĩ kuma ciĩ nini na nginya matukũ ma thutha-inĩ. Na Joyfrey Chege nĩwe mũrutani mũnene gũkũ. Kuma na mũthenya mũnene mũno wa gũkenerera ũndũire witũ tondũ nĩ tũrenda kũbundithia ciana citũ gũikarania na ndũrĩrĩ ciothe o kũrĩa guothe mangĩthiĩ. Koguo nĩ tũgwĩtĩte aciari tũgeta ciana na arata othe nĩgetha moke nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthomithia ciana ũndũire, tuma na irio cia ũndũire, mana mĩthũngũtho ya ũndũire na maũndũ mothe nĩ mathiĩ wega. Nĩ rĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ aciari arĩa nao manyitaga itemi kũrĩ ona thukuru iria ingĩ ciũrĩtio kũhĩmbĩria mũthĩ ta ũyũ amu nĩ ũkoragwo ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ arutwo na aciari. Ona kũrĩ ũritũ no wega twĩrutĩre na tũnyitĩrĩre nĩ tondũ hena umithio, nĩ tuonete umithio harĩ ũndũire-inĩ witũ wa Cultural Day. Inoro FM kuma rũgongo rwa
gwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Inoro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gogoyo nĩ tate. Igwĩratha mwendo ihũrithanagio nĩguo ngagĩa mũciĩ nĩgetha ndikanage tomu moneire kanyoni ke Gogoyo nĩ tate. Munyedige koikia na kwendire tũrĩme gĩa kũhika gĩa tũrũme indo nĩ woĩkire mbũri ndũragio nĩ mwĩhoko ũtarĩ nĩ mũigĩre kĩoma na kĩmwe ta ndũrũme maũndũ nĩ ma Ngai nĩ kũrĩma kũrĩma itionagwo nĩ irayo ciakorire wacũmũgũnda itiamũkorire toro nĩ kũrĩma kũrĩma mwendwa itionagwo nĩ irayo ciakorire wacũmũgũnda itiamũkorire toro mwendwa rĩma tu thabarĩ yaku nene yanja gĩkinya rĩmwe kanua karĩa karĩaga rũtũga gakĩrĩa nyama mũnyendi wagĩa ndũgũ ũina mũrengeti nĩ watuma ndũgũ na thĩna ndũgage kuma ikinya nĩ kũrĩma kũrĩma mwendwa itionagwo nĩ irayo ciakorire wacũmũgũnda itiamũkorire toro nĩ kũrĩma kũrĩma itionagwo nĩ irayo ciakorire wacũmũgũnda itiamũkorire toro Aya, yo kolema. Wagwane arenda mbũri, na waiga tũrĩa ngũkũ. Waiga tũrĩa wega mũthĩ ũyũ rũciũ tũnĩire ihũgo. Inonda ndĩiganagia, na ndĩrĩ ngatho ndari. Ere agarori aturere gatiga yathira nĩ kũrĩma mwendwa itionagwo nĩ irayo ciakorire wacũmũgũnda itiamũkorire toro nĩ kũrĩma itionagwo nĩ irayo ciakorire wacũmũgũnda itiamũkorire toro kabisa manie nĩ kũrĩma kwĩhaka nĩ ũkwĩhaka na wĩkuhe mĩatũka no ũmenye ũkũrũ gĩũka ndũhũraga nũtithi wĩndĩrĩa ũgakũra ũragie nũrĩnja nyume ũtakĩhota kwĩringa ngirĩma rĩu ũrehota nĩ kũrĩma itionagwo nĩ irayo ciakorire wacũmũgũnda itiamũkorire toro nĩ kũrĩma itionagwo nĩ irayo ciakorire wacũmũgũnda itiamũkorire toro gĩkũrĩma mwendwa mwanie ciakorire wacũmũgũnda itiamũkorire toro nĩ kũrĩma itionagwo nĩ irayo ciakorire wacũmũgũnda itiamũkorire toro arĩ mũgũnda kĩrĩma no ndarĩ toro Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane
kabisa. Ona kinyi mwenda nioge kinyo kagyo ikukitera teto muno tikwo bata angikoro mwenda no uge odige nyondo ateto itangiyura mukuha Gugoyo nĩ tate. Nĩtie mwenda wamĩona nĩ ndogo ningĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria nowe itumbĩ rĩakwa no gwa cibũ kĩnya kĩngĩ gwalĩ ũkanjĩtĩra thuri njoera mairaba njoera maitia oi nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria oi njoera mairaba njoera maitia oi nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria kabisa. Gĩkua nĩ ũthingiragia ngoro ũhana ta gĩkuũ kĩa mwendwa wa mũndũ atĩ nĩ gũkira ngaita maithori kanyĩrĩ kamwene nĩko kamũinagia njoera mairaba njoera maitia oi nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria njoera mairaba njoera maitia oi nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria na nĩguo akorwo kwanyu mũtiraranĩria ohanĩrai karonenie ngorio tacokania ndundu kũgitĩra nĩ kwega kũrĩ kuonia nĩ ũĩ mĩario ya andũ ndĩhinyaga ona ngĩtũra ndĩrĩ-inĩ ndĩngĩhinya waretire ukiuga atĩ ndũkandiga na hĩndĩ ya mũri ndũkokĩũmĩrĩria kayotoĩ ng'aragu ĩhage kiumwo mambura mahĩtanaga magĩthira njoera mairaba njoera maitia oi nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria njoera mairaba njoera maitia oi nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria Thengio mũno Shirosu wa Limuru Gogoyo Fraternity oroiga kabisa ũngĩigua mũndũ akĩhera muoere kĩndũ kĩũru no ihĩtia rĩa rũtũrĩko onawe no ũkahĩtia na woherwo ĩno nĩ ndaya na ndĩagaga ithioro ũngĩigua mũndũ akĩhera muoere kĩndũ kĩũru no ihĩtia rĩa rũtũrĩko onawe no ũkahĩtia na woherwo ĩno nĩ ndaya na ndĩagaga ithioro njohera mairaba njohera maitia oi nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria njohera mairaba njohera maitia oi nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria hihi njũrie rĩ ihĩtia rĩa rũtũrĩko nĩ rĩrĩkũ nĩ rĩrĩkũ rĩrĩ rĩetwo ihĩtia rĩa rũtũrĩko thengio mũno Father Duati kuma St. Luke's Church Mairoinya happy birthday Father Duati kuma St. Luke's Church Mairoinya nderogwĩrogwo nĩ Mr. Thobe yule moja tu wa Daragwa ihĩtia rĩa rũtũrĩko rĩtihanagĩrwo nĩguo kĩarũtara aratwĩra rwĩmbo-inĩ rwega Limuru Gogoyo Fraternity kũrathia atĩa Limuru kwĩna heho eke ndĩmũtambũre andũ a Limuru acha niwatambue mairaba njohera maitia oi nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria oi njohera mairaba njohera maitia oi nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria njohera
Wacha nitambue hawa watu wako mahali kuna baridi sana. Lemuru Gogoyo Fraternity Jagawagi Sheikh Hassan Mikaga The Triza Jones Banadi Goge Susan Wanjiro Joga Shaja Redia Modhoni Samge Shure Samge Te Gracie Gaito Alfred Washira Regina Jerry Ashford Mwagi Joseph Garo Esther Mohe Ruth Kamau Martin Shege Shiko Frederick Simon Gashuere Liz Kamau Jabi wa Jao Shiro Jene Nanse wa Geshi James Muthaka we mwega Irene Rogo Gaithe Karoba Tigathara Gaithe David Kaguku Billy Hajeri Jeffrey Muthaji horo waku Henry Mutua Mark Kuria John Thiongo Dharau Jorogo Domona Dani Kegweruni amwe ali Dirona Goko Domona Jega Mungai Goko grufuine ya Lemuru Gogoyo Fraternity. Asanteni sana guririkanie njira njega ya gutura mbeca wikaire o hau uri ne kuya thimo yaku uhihinye *272*1# urumirire mitaratara goko ne kware mbeca maisha no turaga mbeca tabarira-ini cito ciothe ati ugwika atia reke wakang'ethe acokere tondu nie ndire kionohu *272*1# urumirire mutaratara ucio wothe ware mbeca maisha na we ugukorwo we mbeca-ini mbeca nyingi cigukuigana ona itigare uteithiririe ucio ungi wanyu kana neighbor kana uria we hakuhe nawe mbeca ciare mbeca itithiraga nguririkania tino ni thurime ni BCLB license number 199 muthako uyu timu wagiriru kuri mundu utakinyitie miaka 18 betting no igukuire meciria ogwo ni uthake na wigerereki Aikaria gakoe ginya gikoe gatito o ginya gitito o tene mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe na ngogerera tita goko kumagwo Mr. John Shege Mwagi kana mwarimu Jagon Secretary General wa mashabik Inoro FM na Inoro TV kuma Kagira Kadara County ya Murang'a ni aragwitira igongona ria gukongoira na gucokeria Ngai ngatho akihurita ya wira wake wa urutani uria akoretwo akiuruta kwa hinda ria miaka 38 years. Congratulations Mr. Jagon. Igongona ria mitha ni rucio na rigatongorio ni Bishop James Maria Wainaina na rigakorwo kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Mareira kwambiriria thaa 3 cia rucine rucio Jumatatu mweri 30. Igongona riri ni rikahumbwo riri ni atangathi hamwe na aini ni ugekinyia tucokerie Ngai witu ngatho na tukongwire uhotani wa mwarimu Jagon kuma Kagira Kadara akiritaya wira wake wa urutani uria akoretwo akiuruta kwa ihinda ria miaka 38 years. Koguo giajia wira Mr. Jagon warutete wira miaka igana tiga je keitha fure ni ndajiriria wira 2002 February niguo ndandikirwo guku kwa Royal Media Services kai muire thimo yakwa ndare kuma 2002 koguo ni ndutete wira miaka 23. Yes, aya koguo Jagon ni giajia wira warutete wira miaka 15 warutete 15 good years tondu 38 iri orutete aya tweria yakwa 23 yatigara yes era kamiaka 15 giajia wira Jagon ni arutete wira miaka 15 koguo giajia kuruta wira Jagon agurite ginya ari na ngondo ari na mirao ari na mahiu gutire kindu atari na kio orutete miaka 15 mbere ya mundu uri ungi ginya ungikorwo hau ni wari mbere muno. Congratulations my brother Mr. Jagon ukiritaya twi hamwe muno makeria na ona waritaya ndugagitige gukorwo ari Secretary General wa mashabik waritaya wa harimu koguo wira wa Secretary General Mr. Jagon no gugithie na mbere na kuruta na twi hamwe muno makeria Mr. Jagon nguririkana ndonanirio kuriwe Mr. Jagon ni mutigaire Anthony Kariga ndikana muririkana Anthony Kariga atu andikagira mohoro kuma kuria county ya Murang'a niwe wanyonanirie na Mr. Jagon akijira he mwarimu we haha ukenagio ni wira waku we ni mugucemania na niwe Secretary General wa mashabiki gera Kariga hakuna shida tukutane na yeye gucemania ngicemania na mundu we ngoro njega ngoro theru
na mundu wendete andu. Ni wacio Mr Jagon agakorwo akirita ya muthenya wa rucio thutha wa guthomithia kwa ihinda ria miaka 38 igongona inene muno rigakorwo thukuru wa muthingi wa Mareira kwambiriria thaa 3 cia rucine rucio rigatongerwo ni Bishop James Maria Wainaina na ni twetetwo ithuothe thaa 11 atigede 29 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana na ni undu cio ndina bendi jero ndina band jero fio ino ni jero ni arugorio muthenya wa umuthi. Bendi jero ya kuma kuria Gatanga thikiriria iretwo Koroma Maestro Lesles Omothe ne gwaciarwo bendi jero ya Waini guko Gikuyu-ini. Gavana wa Gogoyo ni anirira bendi jero ya Waini ni aciarwo muthenya wa umuthi kuria Gatanga na iretwo Koroma Maestro Lesles. Koroma Maestro Lesles ni bendi jero ya ciarwo muthi kuria Gatanga na bendi eno ya Koroma Maestro Lesles iraigira na rwimbo ruru Kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa molingeire nigetha mwendane wendora wale na gwokae wathire ku rĩrĩa wa molingagira nigetha mwendane. Ni bendi jero ya ciarwo kuria Gatanga iretwo Koroma Maestro Lesles yauga ekuingira na ruru Kethakeria wandire tiga koinaina kiongo uguo niguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira twendaga niguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Rwimbo ruru ni rurainwo ni Koroma Maestro Lesles Niwonirio ne munjuga koringanagira Tegore mutego-ini ndagĩũka gĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Munjuga we Koroma Lesles mwitheme munjuga Ketiga komokana waigua teiumĩrĩa nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Amũkĩrai Koroma Maestro Lesles Band yauga ya beine ruru kairetu geterwayo Eone akwejera na nderigorwe mwanake tiga konogia thuyo kematwaraga ndundu Nyendenaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Koroma Maestro Lesles Band enyuaga kaũkĩ Niwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra ĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũka gĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Kareke mutikaribisha Koroma Maestro Lesles Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenje
ndetaga muthoni na moire tutikona Koroma Youth leader Kuma Gataga Kabisa. Thengio muno mureithi wa maguta mureithi wa gikonyo ni ndakuona ona we ni wamukira Koroma Lesles ni ngwira ngecwa wa buya bange giikaro guko no kuo ngigua nyimbo cia muthemba uyu itagwo Ngogoyo rwimbo ruru ruma rwa gukaribisha Koroma Lesles Band Koroma Maestro Lesles kali ni kali ndemuraga nyimbo cio mugatigira gavana wa Ngogoyo waya waya ae waya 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 ae waya wembo rwako iro wega nekamaro wa wanjiro dare idagia ngetemburi ae mweyo waya waya ae waya ego waya waya ae waya nenienda inere irekere nekombi no bere bere ae mweyo waya waya ae waya ego waya waya ae waya jugage dokiane akuno atige godokia ngojo ae mweyo waya waya ae waya oka waya waya ae waya wendo ne muiwa mwendane ile gothe jone mburi ae mweyo waya waya ae waya ego waya waya ae waya nenienda gachiringeire maitwa kenjugera ngemi njuge mweyo waya waya ae waya ego waya waya ae waya kaire tuga kakego nekongwerwo ne gathoni ae mweyo waya waya ae waya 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 ae waya no turaiteka kama wito wajau injinia no turaiteka waya waya ae waya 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 ae waya nenienda regeire mucie nyonie maito niendienda go ae mweyo waya waya ae waya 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 ae waya anake agwito mwarego mutikoina ngenjogu ae mweyo waya waya ae waya oka waya waya ae waya ungeona muregani ucio mwangono gwaicohia kigwa ae mweyo waya waya ae waya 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 ae waya nawe kaire tu wandega ogwarorego ne mburi ae mweyo waya waya ae waya ego waya waya ae waya thengio muno cũcũ wa Komu wi kuria rũirũgeithia guka wa Komu sana inyo muri andu akwa Ngogoyo cũcũ wa Komu na guka wa Komu asante waya waya ae mweyo waya waya ae mweyo romena rotire ihaki auge ne ugo kago ae mweyo waya
mucie na thoni nyinge ni ukare ae mweyo thoni nyinge ni uturika we uturagio kia mucie na thoni nyinge ni ukare ae mweyo Rivaru nero athomithio kaundu ati thoni nyinge ni ukari ndiroyo uguo thoni nyinge ni ukari reke to congratulate tu hamwe ithuothe jabege ya gogoyo ithuothe tu hamwe to congratulate newly promoted Lieutenant Colonel Muturi Jaho. Newly promoted Lieutenant Colonel Muturi Jaho uyu ni mundu witu muno guku gogoyo-ini turi hamwe tumu congratulate. Congratulations newly promoted Lieutenant Colonel Muturi Jaho, karibu sana. Wow. Doro nero agukaribisha Lieutenant Colonel Muturi Jaho. Etondo mwaina mugoyo mwaina gechukia na mwaina gechande monone nene menyerere ndakae gotogoga agwire jambi mwanango meire metha ikurio ndetwo andaito ne maithonyu nete nenyuona mundu akenywa ekirenge jikanwa ya guthima amutiga tore akoro kuthie kumwira na manjo itijuru na merutige tene na ndire ndona oruwe ona ndietereire enenyuo tukumenya aya tamerokera na no tugatonga netoyo tonga ni wagai enayo kanyonona ate nigotonge kayote dete ndugitonga Ema nega yugaga no gutonga. Congratulations my brother, fellow Kenyan Lieutenant Colonel Muturi Jaho nondo akwa baterio gathe enda bururi no rutawira na kio polisi tochokire ikenage gechoka ikebuka no nierigitwo muno jambitae omuchuva maindarikana toreherwo ithanduku tunywe kahora totigokite machindano nitonga irare indo checio jambi kwenda wire mwanake ucio ochora kwithiria hariwe etie kiria aranyua na kiria kanua rauga kekaigana mwatu wajuke ndakainoke atari magego ene nyuo takamenywa aya tumirekere nano tugatonga netoyo tonga ni wagai enayo kanyagona ate nigutonge gayote nete ndugitonga togonywa nginya iria ndoro nie ndinauga nereko ndauga iria ndoro indo nĩ Ngai ũheanaga. Timekeeper kĩraki wĩkũ Borie konyuo nake na tutingemenywa na ya cha ng'ombe na ngira thine moragire ũgĩikagia na njamu kiugaga atĩ nĩcianinire bata mĩcuba yoka rĩu kĩmenywe ingĩone kang'ethe tondũ ndimenywa rĩngĩ na mũcuba nĩ ndainũka na ndathiĩ kwa maitũ wa Njirũ tondũ ndirĩmũka nĩ mandegire na njagathiĩ kĩregwo nĩguoya mwĩrĩ rekei tũrĩonana rĩngĩ ene nyuo tũkũmenywa aya tũmĩrokere na no tũgatonga nĩtũyũtonga nĩ wagai enayo kanyagona atĩ nĩgũtonge gayotendete ndũngĩtonga ema nĩ Ngai ugaga no kũgĩa indo na no ũtekũgĩa na ndika nĩ andũ angĩ a Gogoyo me indo ciao marenda atĩa nĩ megwetangĩrĩra hanini cui wa Gĩthũrai Ngai nĩwe ugaga no gũtonga makinya kuma na nyuki elikie nywere ya ndũrũ ũtonga ũheanagwo nĩ Ngai John Kori no tũraitĩka
na andå arä a må nyuaga ndå rå kå rä a Ndumberi må gekä ra ngä njä thaa 11 yatigia ndagä 13 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Gugoyo nĩ tate kabisa. Kindo ako Akame Reako nese midani Nienda ngekwenda Nekiondera kuinukia musie Kireita kenda Negakora moroga mete Na mwana keorea Wagusialire mwanoi waku Na mwana keorea Wagusialire mwanoi waku Yaruveta Saini ajarana Siki bodi Ningwadeta kindo wako Yaruveta Saini ajarana Siki bodi Ningwadeta kindo wako Gugoyo nĩ tate nenda kuona Mr. Gishohi wa Central Police eterera uguo bwana Gishohi Wanasawa Wanakaroseleire kwanyu Manyaga ega Matewe niga iriangai Urengu kwera Umwanya beta maito soso Teidiketa Yaeda niye ngolteire Teidiketa Yaeda niye ngolteire Yaruveta Saini ajarana Siki kodi Ningwadeta kindo wako Yaruveta Saini ajarana Siki kodi Ningwadeta kindo wako Niretu nawe Kabuni viebe tuwa mega Kadeko baba Wakona taitari muiganu Katuitarage Usiaya wito tuendanete Koroli vito Tukae kuga na majibo Koroli vito Tukae kuga na majibo Yaruveta Saini ajarana Siki podi Ningwadeta kindo wako Yaruveta Saini ajarana Siki podi Ningwadeta kindo wako ndirathie ngirihaga mathire mothe riu ndirenda kunina mwaka uyu ndithire wa mundu Governor Gogoyo ni pending bills arariha mwaka utanathira Saini ajarana Siki podi Ningwadeta kindo wako Yaruveta Saini ajarana Siki podi Ningwadeta kindo wako Aone uguo Timo na Mburu Makaine oe Kiriangu igagira na ngoro Nie dikene ongi Niguandu kanjagire bata Gago senja Onosio reta tuwa wito Niguaseri yaku Matikarehe kiongo kiuru Niguaseri yaku Matikarehe kiongo kiuru Yaruveta
kindu wako yarubeka saini ya jarana sikiponi ningwendete kindu wako Kuona taitari muiganu tuikarage usioya wito twadanete orori wito tukae kuga na majibo orori wito tukae kuga na majibo yarubeta saini ya jarana sikiponi ningwendete kindu wako yarubeta saini ya jarana sikiponi ningwendete kindu wako kabisa. Saini ya jarana sikiponi ningwendete kindu wako yarubeta ayaya ndirenda gugutuma ningwendete kindu wako kundu tarithinikaga ningwendete kindu wako sikiponi ningwendete kindu wako sikiponi ningwendete kindu wako hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda gũtũma na kĩndũ ũreherwo kanyamũ mũciĩ kana gatũmwo handũ hangĩ kana rĩrĩa ũkumagara ndĩrenda ũhũthĩrage WeGo. Ĩno nĩ njĩra njega thũrime na njihokeku ya ũkui na ĩna matereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki, na wona wahũthĩra WeGo ĩta customer nĩ ũraheo cashback. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 onawe ũkuo nĩ andũ marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Na WeGo ndereba nĩyo 90% kana ĩragũcokeria 90%. WeGo, let's go. Tabarĩra no ĩtagwo Ngogoyo ĩrathiĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ, na ũguo nĩguo yũkaga o mũthenya wa kiumia twambagĩrĩria thaa 7 cia mũthenya thutha wa mohoro nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũyũ nĩ Timo na Mbũrũ Guruneti haroka atĩa yendera kwendete ta mũcere wa nyama kana mbogo wĩna mchuzi aromati no wakĩhiũhire ta thubu wa mwonjo weo hana ta kĩhuti kĩritho thĩinĩ kana mũndũ nyitĩtwo nĩ mwĩtho wa ng'ong'o nĩguo hana nyũmba ũrĩtwo nguruneti. Mwene getha tũinũkanie no ndaingĩra obisi yaku nawe ũkoima ũkaingĩra obisi ya mundoci waku kaigua mũgĩtheka ta muona nyama ikwĩrĩayo yumohana nyũmba ũrĩtwo nguruneti nguruneti. Ngogoyo metate ndike twakana nĩ kũhika nĩguo ndiganĩrwo nĩ wendo ũyũ mũgacu ũyũ inyaga thaa thita cio tukũ wĩ mũrĩu wetereire nyũmba ndarage mĩitĩrĩro rĩana cigathekerera ikoma mbaru ũyũ yũkohana nyũmba ũrĩtwo nguruneti. Ũtingĩtuĩko kamagena thara wene ona kĩrĩ ona kamadoe gũthathayayo ũnyitithanagia ta waya cia thitima ona cingĩgecoti wendo ũrĩ na kĩeha nĩ
Enda kuria kajira kienjangwa mwene oigai Iwuhana nyobe uritwo nguruneti Nguruneti Kona mutumia wendete miagoi Menyerera mithiere yake ndiminyoko Mwagotiga nyombo kiria ngima na turungi Mwakagorerwo ngũkũ na ikoro kena ĩrĩa Yukahana nyũmba ũrĩtwo nguruneti Yeteketie mũndũ agĩkona wake mwega Mumunyaga ciũra milioni ra maikomaĩ Uiketie ndonoro yote gethamaki Ukanyita kĩũra kĩigana mahuti Kenya Ukahota maita meriwe mbuwe ikoimaĩ Ukahana nyũmba ũrĩtwo nguruneti Nguruneti Mwena uyu nayo kagahoe Wari wakwa tiria inyakinyĩrĩte 8 Agicoka gũkani ndonire mwene Akora ngĩcanũrwo njuĩrĩ agĩthanda mbuĩ Nĩguo nyũmba ũrĩtwo nguruneti Nguruneti Ũngeithĩrie kabundai Ĩwa tax Kũrĩa South Sea Ĩba No tuthiĩte wega twĩna ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩa gũtatia ngogoyo Thengiũ mũno mheshimiwa Wangũi wa Ngereshe Ngaithanĩria kwanyu Kagumo kana nĩ mũgumo mheshimiwa Ngereshe kwanyu nĩ kagumo kana nĩ mũgumo Wasalimie sana Muciĩ wa tũgĩno tane Noro FM wenda gũtura mbeca oya thimũ yaku hihinya *272*1# rũmĩrĩra mũtaratara ũcio wothe wĩ hau ũkorwo ũgĩtura mbeca kuma kwa Rebesha Maisha. Rebesha Maisha nĩ thũrimĩtwo na ĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 199 nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ wa kirikĩra kĩnewe timekeeper witũ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwaĩ-inĩ Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM matemo ma mohoro. Ũtonga wa bũrũri waya kwaga gũkũra na gĩcunjĩ kĩrĩa ũtanyĩtwo gũkũra na kĩo kĩa 5% ona makombe ma mĩrũrũngano ya mwanangĩko marĩa makoretwo makĩũgũmĩra mathiĩ na mbere na rĩera rĩa ũteti rĩrĩa rĩrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũgwati mũno na rĩa ya gũcũngĩrĩra aigithia aingĩ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja gwĩtigĩra kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio meterere hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 nĩguo magakinyanĩria mogarũrũku ma ũtongoria wa bũrũri na njĩra ya gũikia kura. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ worĩ na riboti ĩyo. Ũtonga wa bũrũri rĩu ũrĩ magomano-inĩ ma njĩra kumana na gũthingitha kwa rĩera rĩa gĩũteti na gũthagathagia biacara nyingĩ na gũcũngĩrĩria onjoria ingĩ gũthiĩ na mbere na gũtara hathara nene. Rĩu aigithia makĩũria thirikari yethere ngucanio iria cirĩ kuo cia gĩũteti kĩhonia gĩa gũtũũra. Mwena wa thirikari ũndũ ũrĩa mangĩka no nginya tũgerie gũthondeka a good political environment nĩgetha twage chaos na maandamano because hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maandamano gũtikoragwo na biacara ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere na mũthenya ta ũcio ta rĩu waigua tũramirwo 300 metric tons nĩ kuuga mũthenya ũcio tũtikamira ona twamirwo
tutikendia hindi kwina thina. Rĩera rĩa gĩũteti bũrũri-inĩ gũkorwo rĩhana o ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ nĩ gũthiĩte na mbere na kũiga bũrũri hatĩka-inĩ ya korwo nĩ onjoria ya kĩmabũrũri ya rĩera rĩa biacara nĩ rĩkoretwo rĩkĩhingwo nĩ ũteti mũũru. Njoroge Kũrũria nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo. Mũndũ ũrathiĩ hathara nĩ mwananchi. Gũtirĩ biacara ya Ruto ĩrathũkirio, gũtirĩ na nduka ĩracinirwo ya Ruto. Ruto ndanarathwo, andũ acio othe matinarathwo na Raila ona Rigathĩ. Njũrie raia matigere na siasa, tondũ siasa nĩ igũthũkia bũrũri ũyũ. Hathara no kwĩ mwananchi wa kawaida. John Gĩtarĩ nĩ ikĩirie mbeũ njĩthĩ rĩtana rĩa kwĩhũga gũtũmĩrwo nĩ ateti gũkinyanĩria matanya mao makorwo makĩriganĩrwo nĩ mogarũrũku marĩa marenda makinyanĩrio. Ndĩta mbeũ njĩthĩ ingiuga anake nĩ tũtige kũhũthĩrwo mũno nĩ ati, tondũ rĩu mostly ũrakora youth aingĩ mararĩhwo nĩguo maumĩrĩre mĩrũrũngano ĩyo makananga indo ciene. Tiga kũhũthĩrwo wewe wĩ mũndũ mũnini, tiga kuoya indo ciene, wĩtĩkĩra gũthũkũma ũhũthĩre kĩndũ kĩu gĩaku kĩnini wĩna kĩo, wona iganĩra no tige kũhũthĩra indo ciene na kuoya indo ciene, tondũ rĩu woya indo ciene no wathiĩ hathara. Ithenya-inĩ rĩu morĩtio gũtigĩrĩra atĩ marĩ na ibandĩ na kura twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene nĩguo makahota gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa marenda amu manjagie rebe-inĩ. Kwĩra anake maingĩre ofici-inĩ ciothe cia thirikari, ofici iria iheanaga ibandĩ nĩgetha matuĩke a kuoya ibandĩ na matuĩke a kuoya kura, nĩgetha 2027 ĩgĩkinya nĩ ũkahota kũruta mũndũ kũringana na ũrĩa gwĩkĩire kana ũrĩa atagwĩkĩire, nĩ ũkahota kũmũinũkia. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nowe ũtongoretie harĩ ambunge arĩa makoretwo makĩruta wĩra wega gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa Mizizi Africa. Kũrĩa nake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba niwe wa kerĩ na mbere manyitanĩire na mũrune wa Alego Usonga Samuel Atandi. Nake mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi Gakuya niwe wa gatatũ guothe bũrũri-inĩ na namba ĩmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi harĩ ambunge arĩa marutĩte wĩra wega. Na Gakuya augĩte mamwe ma maũndũ marĩa akinyanĩirie gĩcigo-inĩ gĩake nĩ kũgacĩrithia mĩako ya mabarabara oro ũndũ ũmwe na mathukuru ma secondary oro ũndũ ũmwe na ma mũthingi. Ndakorire gĩcigo kĩu gĩtirĩ mabarabara ciatiganĩirwo ta mĩaka 20 mĩthiru, ona gũtiarĩ mathukuru, ona mĩbango gũtiarĩ. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ Embakasi North nĩ tũhotete gwaka mabarabara marĩa metagwo main roads, ũngĩcoka ũtonye kũu thĩiniĩ barabara iria ciĩtagwo feeder roads nĩ ndutĩre wĩra wega, na njuge hihi na gacunjĩ ga 2% ka wĩra ũrĩa mũtigaru wa mabarabara. Feeder road tũtiĩkĩraga maram, tũtiĩkĩraga handiko, tũgaciĩkĩra kabro iria ingĩ tũgekĩra lami. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mathukuru twakĩte maingĩ mũno, twĩna secondary twakĩte ya Dandora secondary, twaka secondary ĩkũrĩa James Gĩcũrũ, tũrathiĩ na mbere gwaka secondary ĩkũrĩa Tom Mboya, tuongerera irathi nyingĩ mũno. Ciana iria itahotaga gũthoma, iria itahotaga gũthiĩ university, iria itahotaga gũtwara ma colleges, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũheanaga ũigĩrĩrĩki wa bursary na njĩra yagĩrĩire. Aciari nĩ mahotete gũthomithia ciana ciao, ona tũkamarĩhĩra ciana secondary na tũkamarĩhĩra ciana kinya colleges na universities. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mathukuru tũmagitĩrĩte, tukamakĩra ngiri cia mahiga, tukamahe matangi ma maĩ, tukamagũrĩra itĩ cia gũikarĩrwo nĩ ciana icio, furniture na masecondary mothe, tumagũrĩire bathi cia mathukuru. Mũno Gakuya ũrĩa ũratungata itĩna rĩa gatatũ ta mũmbunge augĩte ningĩ nĩ ahotete kũgacĩrithia mĩako ya ceceni cia borithi na wabici cia maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũgitĩri ũgacĩre gĩcigo-inĩ kĩu na kũhotithia aikari kũrutaga mawĩra mao matarĩ na haho. Twakorire kuo maborithi matirĩ kĩndũ, marĩ ma mbaũ na mangĩ ma mabati, na twakĩte maborithi ma mahiga, tukagitĩra borithi icio na boundary cia mahiga na AP lines, nacio tugaciĩka rehabilitation nĩgetha ikahota gũikarĩka. Macibo maitũ namo nĩ tũmakĩire maobici ma mahiga, na twarĩkia gwaka gũtirĩ kũndũ ona borithi tũtigaga twamekĩrĩra furniture, tukamekĩra computer na tukamahe matangi ma maĩ, tũrakire obici ya DCC, turaka headquarters ya sub county ya gwitũ, na ũguo nĩ kuga atĩ DCC rĩu twĩ nake tũtirarĩ nake twatũraga Njirũ, obici ĩyo kwa community DO ona cibo wa itũra rĩu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩkĩte nĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ihotete gũkorwo igĩteithĩrĩrio na njĩra nene mũno, nĩgetha ciana iria ciĩna talent gũkoria kũpick talent ciacio na nĩgetha cihota gũkorwo ikĩmateithĩrĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩkĩte nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria cionekaga ciĩtagwo Uwezo Fund nĩ ihotaga kũheo ngurubu iria irakinyanĩria ikĩro makahota gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ wao. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tuhotete gũkorwo twĩkĩte, na mangĩ maingĩ nĩ twĩkĩte. Na macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩ wana ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ithe Muthuri Mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo Mwetate. Tumu Okewa tumu tothiene kia HM kana kewa tumu turare Kugeithirie ndoka na ndirendera igwa macokio ikahuriganirwo irigura yendutio ndumwe imurata mwene ari thina Maya matumbe maya maboiro Nwena niene Januari wagakui maitho marona na marendwiriro na mange murata mwene ndaikanagio na njathi njagirwo ngũkwĩkomeire ũnjogekerere na ndũkamnyumie njake kimenyagwo nĩ mwene maya matumbe maya maboiro Oigaga gũkũra nĩ kũũru. Ngothejeire ngũkũ na wakĩrĩa nyama na wakĩnyua thumu na wangarũrũka wauga ũinũke kĩonje kĩrumaga mũiyũia nĩ tũrĩkanĩre itongairĩkanĩire kĩroko kabisa. Maya matumbe maya maboiro Kiumia nĩ kanitha na ngogo ya ucio. Gũkũra nĩ kũũru. Gatimathima moto akuĩ mũrango-inĩ aku ndĩrĩ mwaki takwa akwĩrire ciomo gĩcoma na mwaki kĩrimũ kĩa Ngai mũndũ toĩ thimo nĩ mũru maya matumbe maya maboiro Atĩ kĩu nĩ kĩrimũ kĩa Ngai mũndũ toĩ thimo nĩ mũru. Gũkũra nĩ kũru gũkũra nĩ kũru niĩ HM ngatuĩka na itina ta kĩondo ngaringanĩrĩrio ta ngaita no tũraitĩka. Maya matumbe maya maboiro Mũndũ akora aringanagĩrĩrio ta ngaita. Nĩ kũrutia nungaga bonda cia nyina warendi rĩu na nunga mairĩte ũnjogekerere na mwena wa raiti ndeto ithiragĩra itherũ-inĩ maya matumbe maya maboiro Wĩmenyerere ndũkanaringanĩrĩrio ta ngaita. Ukae mwareire kĩtũreri twa gwitũ ikai yatendera kaĩ mwareire kĩtondũ mwatendera ta nyanya warĩire matumbĩ na tũkĩrĩa ngũkũ nĩkĩo tũkinyaga na wenge kabisa. Maya matumbe maya maboiro Waigua kĩarĩra atĩa Yejerebu Kamaru waigua kĩarĩra atĩa kĩahutio nĩ mwene na moko waigua kĩarĩra atĩa kĩahutio nĩ njorua na moko nĩ waigua rĩa kĩauga na magũkengeta ta mwera maya matumbe maya maboiro Aikaria gatura Ginya getura Gathangari Oginya muthangari Oke nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Inooro Ceceni hakuhĩ nawe Gogoyo back to back kabisa. Igaka kanyegenyo ringaremo Namuona mwana Nyanyoka mwire mũthiathĩ
Kibota getire kienenda mwira mwe Getinge gu Nguria warakara nikinda kwira we Na wanyimbe Nguria gakegunwa nikiwarega kwe Na muhoria Ate mwana wa ngatha nĩ mwega ndangĩrĩa kĩ Mwana wa ngatha nĩ mwega ndakwĩra we Ndangĩrara Mwana wa ngatha no mwega ndakwĩra we Ndangĩrĩ Mwana wa ngatha ndangĩrarĩra ndangĩrara na ng'aragu Kĩrimo getire ihaki ndakwĩra we Rĩrĩa wakĩra Rĩrĩa gũtara kĩrimo ndakwĩra we Kiugaga nĩ Ngũria ndĩthiaga naũ ndakwĩra we Ndariugaga Nguria ndĩthiaga naũ ndakwĩra we Ndarĩtinda nĩ mwaigua ũhoro wa mwana wa ngatha ndangĩrarĩra Nguria mũrarĩrio nĩkĩ ndamwĩra mwe Na atire Ndamuona mwenyegenyũra mũcoke mwe Mũtikagwe Rĩrĩa mũkwamba mĩtego ndamwĩra mwe Mũtikagwa Ona wanjĩra nĩagwatagia ndamwĩra mwe Mũtikaru Rĩrĩa kwaria cia bũrũri ndakwĩra we Kanua nĩke ndagia mũtwe ndakwĩra we Rĩrĩa kwaria cia bũrũri ndakwĩra we Ndũkarie we Rĩrĩa gũkua bũrũri ndakwĩra we Ndũkaũkua Bũrũri ũyũ nĩ mũritũ ndakwĩra we Ũkuagwo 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 nĩ mwaigua bũrũri ũyũ nĩ mũritũ ũkuagwo na mũgoto wa ritũ hogeka atĩa thaa 11 na ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Bushi watu binotana Warakario nĩkĩ tondũ wakĩoya mĩrigo waigothi ũkarĩ mokagwo Iĩtĩra itumbĩ gũkua na ti worekagio na ngũkũ no niĩ mũgũri Wathiĩ gwa cũguo ndũndũri Ũgũkora arũme wathiĩ gwa cũguo ndũndũri Ũgũkora arũme wathiũrũrũka bũrũri Ũgũkora arũme
wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora rũme wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ ũgũkora rũme kabisa ona mosi nĩ mũira etatire ũyũ nĩwe na niĩ na wende tonti andũ erĩ itiendaga kũrũgio mĩhaka mũndũ ũrũme ona ngĩrumwo nĩ mũka rĩrĩa marĩa rĩ ndaiguaga tondũ yona wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ ũgũkora rũme wathiĩ gwa cũguo Ndũndũri ũgũkora rũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora rũme ona wathiĩ Sagana nĩ ũkũmakora njambe hau ona woka huko kwa Inoro nĩ ũgũtũkora ũyũ wanjetera thuri noyũ mwanguo norathua nĩwe ũthũkĩirie mũciĩ kabisa nakĩo yũrĩ na kĩara nĩwe wĩrĩga gũkwĩra ndirĩ ũndũ hotaga amweteire ndari ciake wathiĩ gwa thoguo kũu Nyĩrĩ ũgũkora rũme na wathiĩ kwanyu Ndũndũri ũgũkora rũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora rũme na wathiĩ Gĩthũrai nĩ ũgũkora cui kuo wathiĩ Kiambu ũkore Karanja wa Ozone harĩ hakuhĩ na igoti ũyũ ngoma ciakaitire thoni ũkũndeherea nyume nyumba marũrũ mage kĩrimũ nakĩo nĩkĩo ruo gũkoma kwene ũrĩ njago ng'orotage kuo atĩa kĩrimũ kĩa Ngai ona wathiĩ kwanyu Nyĩrĩ ũgũkora rũme wathiĩ gwa cũguo Ndũndũri ũgũkora rũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora rũme atĩ kĩrimũ gĩkomaga kwene kĩnjaga kĩng'orotage nĩ gĩakĩga ũyũ mokarie kumana kũndĩrerwo atĩ enye nyondo ici ndanakomera kabisa ũyũ wamokarie kumana kũndĩrerwo atĩ ndĩhe nyondo ici ndanakomera wathiĩ Gatanga nĩ ũkũmakora kũrũme kuo mũtumia kũnjĩte athuri na ndatwĩria mũno ici nĩ ndari ciake Nguguyo Mĩtate wathiĩ gwa cũguo Ndũndũri ũgũkora rũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora rũme wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ ũgũkora rũme ona wathiĩ Moro nĩ ũkũmakora kuo kwanja nĩ aingĩ mũno kũu ona wathiĩ Keno nĩ ũkũmakora ũyũ wakua indo ciothe watiga nyũmba kĩbege nginya mbĩa cia igwatho nginya ngũire itara ciothe wagwa ndũgũtiga kweri akamũrĩhwo iru wathiĩ gwa cũguo Ndũndũri ũgũkora rũme wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ ũgũkora rũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora rũme kabisa Nguguyo back to back Mosi kabisa
Arome twanagorana, arome twanagorana, twanagorana no wasira, twanagorana, twanagorana, twanagora githina. Atumia ni alito, atumia ni alito, alito haga neko gaiu, alito haga wa mogi dia ronyondo. Arahurire rohero ambition aranjira tengo merogito. Kukiria kina kungarota dhani ya irio ndogenira ifuti na leo ndoitheranagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ. Atia rika rĩakwa nĩ mwaigua mwĩgũtũ. Arome netwarumirio, arome netwarumirio, netwarumirio nekweaga, netwarumirio, netwarumirio nekunywa machebebu. Arome netwaciarĩirwo, arome netwaciarĩirwo, netwaciarĩirwo nĩ arũme angĩ, netwaciarĩirwo nĩ aguka mena baba. Ateke rika rĩakwa arahũrire rũhĩ rwa ambition aranjĩra atĩ ngome rũgito. Kukiria kina kungarota dhani ya irio ndogenina ifuti na leo ndoitheranagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ. nekonywa ici ndũrũ ona itumbĩ ndangenina itumbĩ rĩmwe ũguo ndangenina. Anake nĩ mathirire, anake marĩ gũthira no mĩkonyo marĩ gũthira, mathirĩ gũthira gũtirĩ ũrĩ rũbora. Arome netwanagirwo, arome netwanagirwo, netwanagirwo nĩ ngatha ici, netwanagirwo twanonio rũkũngũ. Nĩ ngatha ici nĩ ndĩraciona ciũkĩte mũno ngatha ici cianatuonia rũkũngũ. Arangũthire rũhĩ rwa ambition aranjĩra atĩ ngome rũgito. Kukiria kina kungarota dhani ya irio ndogenina ifuti na leo ndoitheranagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ. Haya kabisa. Arome netwarwarire, arome netwarwarire rwa meciria, netwarwarire magane na mĩthiori. Arome netwarwarire wa meciria, netwarwarire magane na mĩthiori. ema woima arũme nĩtwarwarire nĩ ũndũ wa ngatha ici. Arangũthire rũhĩ rwa ambition aranjĩra atĩ ngome rũgito. Kukiria kina kungarota dhani ya irio ndogenina ifuti na leo ndoitheranagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ. Netwaikarĩirwo wega na mwĩharĩrie nĩ tũgũtouch ndeciria nĩ tũgũtouch o rĩu. nĩwaigua niko
Arome twanagurana no wasira twanagurana twanagura githina kabisa. Atumia ni alito haga neko gaigu ni alito haga wa mogi ya ronyondo ate yeah arango dire rohero ambition arangira tengo mero gito ukirira kena kongara thani ya irio ndogenina ifuti na leo ndoitheranagia muguciarirwo ni arume ake ate atumia marituhaga meko reka itotachi yeah mohinya oe mogori agora ni ndikwenda ndingegora kendo itarona thogora ne maitho hamwe na kou yani na mundu sanitize ndikogora chotie thogorana utakiumete nyanda ndikione mbecacia kwangwira ire thina thogora ne maitho hamwe na kuhutia nikuo gutouch ndikogora neke geke kira thogora no matuka-ini mazima mani chotie thogorana utakiumete na nja ndikione mbecacia kwangwira ire thina thogora ne maitho hamwe na kuhutia utahutetie uragura ki neke geke muragura na roisabu marori ne makoragwo hau neke geke uragura nyambe ndute mbeca itakeine neke geke uragura nyambe ndute mbeca itakeine reke ngure mutu ecukari ukanyuo nĩcie kana ngĩtware ciana auti neke geke mũragũra na ngara ĩhetagwo atĩa Forest mũrĩ mwega watuĩkire ndehero goka ndĩrũgotehota kũrũga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nĩ maitho na kũhutia ũtahutĩtio ũngĩkĩmenya atĩa mbei mũrĩ mwega watuĩkire ndehero goka ndĩrũgotehota kũrũga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ũkĩra nĩ ũguo wa karangatha na kũhutia mũno nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine ĩreke ngũre mũtu ĩcukari ũkanyuo nĩ ciana nĩ kiumio na nja kĩambe kĩoneke nĩkĩ kĩrathogoranwo ka Ngundo Road marori-inĩ makoragwo hau ndicũnaga ciara ũkĩũrĩ mwatũ itahutĩtie ndihũnagio nĩ nyama njurie thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia kabisa nĩ maitho na gũtouch ndicũnaga ciara njũkĩrĩ mwatũ itahutĩtie ndihũnagio nĩ nyama njurie thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ũkai atĩ njũkĩrĩ mwatũ atahutĩtie tũtihũnagio nĩ nyama njuri nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine ĩreke ngũre mũtu ĩcukari ũkanyuo nĩ oh yes thinacera yatigĩre ka 29
mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana yatiriri iniwe mirimo miingi no igiriririo kwitukira njanjo tigirira ati ni mamukira njanjo iria ciendekithitio njanjo ta ya githuku kana measles, polio oro ndumwe na rotavirus vaccine no ucerere thibitari iria hakuhi nawe wamukire njanjo umuthi ningi tumira kanya gaka ga kambini rirathi na mbere ya kuma kwa Ministry of Ugima wa Mwiri itagwo catch up kwamukira njanjo iria utonire kambini ino iramurika ciana cia thi wa miaka 5 airetu a miaka 10 nginya miaka 14 areme kwamukira njanjo ya HPV oro ndumwe na atumia aria aritu makiamukira shindano ya tetanus. Chanjo zote ni salama, chanjo huokoa maisha. Kumenya ici na ingi makiria nitucemanie o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. We mwikari wa Limuru na matura maria marigiceirie, we murimi wa mboga na matunda kana murithi wa ng'ombe cia iria, ni ukwenda kumenya uria ungigacirithia urimi ucio kuheage faida. Nyitanira na Agrican Development Services ADS hamwe na WHH megwataniro na ruhonge rwa urimi na urithia rwa kaunti ya Kiambu monani-ini ma urimi na wonjoria aramithi ya tariki 26 mweri uyu nginyagia Jumamothi ya tariki 28 mweri uyu kuria kiharo-ini kia Limuru Dairy Cooperative Factory thaigire na nuthu cia rucine nginyagia thaa 11 cia hwaini o muthenya. Ni ugwaka uthome uria ungihuthira hinya wa solar na biogas kwa ndandura urimi na urithia waku. Gutire marihi kuingira guthoma. Aria mangienda kuonania indo ciao ni mahure thimu kugerera 0724 919 686 kana 0705 734 153. kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Jaro Chakirini mweto tiga kwandikire tumarua tonini wa mbere ni ngeithi nyingi mbia akerinde na gikeno gikwira ni kwenda na no menyereire wendo ria witu baby. Chakirini mweto tiga kwandikire tumarua tonini wa mbere ni ngeithi nyingi mbia akerinde na gikeno gikwira ni kwenda na no menyereire wendo ria witu baby. Nutomaga tiganire ngoro-ini baby, nutomaga tiganire ni utangimenya, nutomaga tiganire ngoro-ini Chakirini turagia muthenya urakiari tuikaranie. Nijui munyendi wanarumwo ni undu wakwa, nijui wananyururio ni undu wakwa, nokire gukwira ugwatio gwatirĩirie baby, tena gutire kega kiumaga hega. Nijui munyendi wanarumwo ni undu wakwa, nijui wananyururio ni undu wakwa, nokire gukwira ugwatio gwatirĩirie baby, tena gutire kega kiumaga hega. Nutomaga tiganire ngoro-ini baby, nutomaga tiganire ni utangimenya, nutomaga tiganire ngoro-ini Chakirini turagia muthenya urakiari tuikaranie. Rwimbo rũrũ ndetio nĩ Peter Gĩchohi wa Central Police Station. Mr. Gĩchohi na ndĩragũthakĩra igere marũa ma Jacqueline na mahĩtia ma Millicent ndemethio nĩ wagũtũhingĩra ũmũthĩ. Rimwe ngumicaga meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu, ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Rimwe ngumicaga meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu, ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Nutomaga tiganire ngoro-ini baby, nutomaga tiganire ni utangimenya, nutomaga tiganire ngoro-ini Chakirini turagia muthenya urakiari tuikaranie. Kabisa
twatũraga ithaka okĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ gakinya-rĩ Jacqueline wĩtwo wakwa njĩtwo waku kĩara kĩmwe nĩ ũĩ gĩtirĩ kĩoraganda na mũtĩ ũmwe ndari naguo twatũraga ithaka okĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ gakinya-rĩ Jacqueline wĩtwo wakwa njĩtwo waku nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga iganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ Jacqueline ndĩũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Ngugoyo nĩ kate Karia wa Njaro kĩrĩkia mũnyendi gũkũhoera ũthome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana horire ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa Jacqueline harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra kĩrĩkia mũnyendi gũkũhoera ũthome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana horire ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa Jacqueline harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga iganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ Jacqueline ndĩũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Ngugoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe Yo hao Rotumo Sharpshooters Ino uraigua kaze Kamau wa Kĩgonu wa Kang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane Ndio hiyo selection urua kabisa Jaro Jaro Mami ũkamaitũ aithĩra ũnjĩtanĩre na igũrũ tondũ ndĩraigua tombo ũgĩtherũka nĩmeciria mami Vincent Wanjirũ nĩũĩ mami ndĩkũririkana Cirũ kĩongo gĩikaikanagia mũmathiaga itheri aga ũmwethe thũita na wamwona mwĩre niĩ ndirĩ harĩa ndĩ Ngugoyo nĩ kate Cirũ Millicent Wanjirũ we niwe watũmaga niĩ nyonage ngĩbata gũkũ thĩ na ngeriragĩria gũtũra thĩ ta ihiga no rĩu Cirũ we niwe ũtũmaga njigue menete thĩ yonaga ũndũ mwega tũtarĩ nawe baby korwo ndĩhoti niĩ no thame thĩ no thame kĩburu Cirũ Millicent Wanjirũ nĩ wahĩtĩirie waniĩ rĩrĩa ngoro yatuire rĩkie na niĩ makĩikĩra mũndũ ũngĩ ndĩ muoyo kabisa Cirũ ona korwo wathio mawaragie na raika harĩa tũtora nĩ ira igũrũ ti mohore atũra ũmenete no ũgaikio riko Cirũ natĩ ũkaruge nĩ ũkahĩa
Wanjiru kiuma naku nikio wicokere no menye wi muhitia Zero wanie wicokere Zero nilisenti Wanjiru koroweka divosi Ego tusokano joji wajaro danora na maito waithira no turi aiganire Gokumathira wakiri kuma murimo ubaithithie divosi Yokone taietia nikaiguithia Jehova gitumiwe nioĩ ndarĩ waku wa mbere nyĩmbo icio cierĩ cia Wanjaru ciĩtio nĩ Mr. Peter Gĩchohi arĩ kũrĩa Central Police Station. Acio nĩ andũ a Ngogoyo Kenya Mwagĩcũgũma wairithia divosi na ndũkone taihĩtia we Ngai nĩoĩ ndarĩ waku wa mbere wairithia divosi na ndũkone taihĩtia Zero we Ngai nĩoĩ ndarĩ waku wa mbere wairithia divosi na ndũkone taihĩtia we Ngai nĩoĩ ndarĩ waku wa mbere ona mundu gwitwo Mũgani wa Bangai aciendete muno ona Gaceru wa A+ Motors agũcienda muno ona mundu gwitwo Macharia wa Power kũrĩa Kiambu County agũcienda muno. Thengio muno Domin Torebe ini na nyukie Domin Torebe ukiwa na nyukie attitude umetupeleka vizuri sana leo kwa hiyo Ngogoyo, asante sana. Star 272 star 1 hash urumirira mutaratara ucio urebesherwo turo kaundu kau karakugia cirikio rakugia umione riu kwitukira rebesha maisha tugwika atia hura star 272 star 1 hash ukorwo besha-ini. Thengio muno Kevin Guadaru. Ni mitambo-ini ya Inoro FM Shesheni hakuhe nao na tita gũkũ kuma gwo thinacara yatigia ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Wĩ mũikari wa Limuru na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũrĩmi wa mboga na matunda kana mũrĩithi wa ng'ombe cia iria, nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi ũcio kũheage faida. Nyitanĩra na Agrican Development Services ADS hamwe na WHH megwatanĩro na rũhonge rwa ũrĩmi na ũrĩithia rwa kaunti ya Kiambu monania-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria aramithi ya tarĩki 26 mweri ũyũ nginyagia Jumamothi ya tarĩki 28 mweri ũyũ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Limuru Dairy Cooperative Factory thaa 2:30 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o muthenya. Ni ugoka uthome uria ungihuthira hinya wa solar na biogas kwandandura urimi na ureithia waku. Gutire marihi kuingira guthoma. Aria mangienda kuonania indo ciao ni mahure thimu kugerera 0724 919 686 kana 0705 734 153. Shesheni hakuhe nawe. Ngogoyo Metate. Wandu jiranduko etio
gatĩra njũkaga ĩkorwo nĩgũtũmagwo irũa ndatũma ĩkorwo nĩgũtũmagwo irũa ndatũma niĩ. Haya, gavana arorete kumĩra rĩu. Twathiaga Gatanga mũkora kwĩna aciari Keresimasi tũkenanĩre mũtino gĩthatĩria ndigereri njĩra mũtino ũyũ gĩthatĩria ndigereri njĩra ngari wa iti ciama na itiakekaga twakinya Limuru karĩma-inĩ ngari itũ yĩkĩgerio kamaita matatũ woyarata yĩkĩgerio kamaita matatũ Tukomanyekana tũrĩ hamwe Perisi tukomanyekana tũrĩ hamwe arĩo ndina mbaina komie gĩtanda-inĩ agĩkĩrwo maĩ na thakame ndamũrora ndigana gwĩtĩkia nĩ ndukũ ndamũrora ndigana gwĩtĩkia nĩ ndukũ Gugoyo nĩ tate maita merĩ agĩũkĩria mũtwe kĩnyera njonioka ũmumunyerĩa mũico tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga ti therũ tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga akĩnjĩra mũnyendi wendo wakwe ngoro ndathiĩ gũcarĩria ũikaro ciugo ciake cia mũico mahĩndi agĩkira akĩaria ciugo cia mũico mwendo agĩkira Wadigana maithori wenduko ni wadigana maithori Kai Ibrahim ũrĩa marage na Ngai agĩkire na ndatiganĩra tondũ nĩwe nduko nĩngĩtũmaga kũrĩ we Ibrahim nĩwe nĩngĩtũmaga kũrĩ we Ngai Baba akoire wega kũrĩara-inĩ mũthenya wako wakinya no ngagũkora wenduko njeterera ona niĩ ndĩo njĩra tondũ wendi wa Ngai ndũkararagio hurũka thayũ my dear ona ithuĩ nokuo twerekeire Shesheni hakuhe nao Gugoyo back to back kabisa. Nyeboshi ni request ya mwalimu Jagon
akihariria kuritaya muthenya wa rucio. Andu a gavana hariria ithabari tucece Goinere mabie wanjiarire aria managitusambia mabie maconoke mamike ngwekere riri wajiko mwari wa mbua ngai yakwa ya keri wanyongithirie makai meri mabie wanjiarire mami no nginya ngutwe ndagutwanga guthomithio ginathome aturu ngakugaira tonga otore mami bitu hete. Eo yuma ngogoyo ya kuhinga mwaka wa thirikari. Mami to musi waku madika usambithia inanga umbangue jegetare kwangania matora tagana kara kaune niega makuja nekera thimo inigaku nijoe mami ngatoria mami ye wajiarire mami no nginya ngutwe ndagutwanga guthomithio genathome aturu ngakugaira tonga tore mami bitu hete. Tugacemania ringi guku kwe mweri wa mugwanja. Mami thirikari mwaka wa wajagia mweri wa mugwanja. Tucemania rucio rucine kuri Inoro TV. Mr. Jagon, congratulations na ugena happy retirement. Mami kera twana tunyo na wira wa daimono na gweteria hinya ria wa ngai na ningagucokeria ningenda kae ya mwere ni murimo wa sukari atene meciria maitu riu canjamukira oro ngai mami ye wanjiarire mami no nginya ngutwe na ndagutwanga guthomithio ginathome aturu na ngakugaira tonga tore mami bitu hete. Jeff Kuria ni waracoka na kirerembe nake gavana wa ngogoyo athie weru tarengi ndikwanirira muno kuria ndathie ni undisclosed. Mami werago ini wakwa mami bitu ni ukora aturirie marukira ngai ninaga kuinukira ngai ndaguconoriria kiumba thombe yotani inaga ngathikiririo biu riu Kenya andu yaruma mami ye wanjiarire mami no nginya ngutwe na ndagutwanga guthomithio ginathome aturu ngakugaira tonga otore mami bitu hete. Na njira itoi manonga koreria nagora ndogita maino koragie gwase na marigo tokenge na mukawikio uwiko andajarathe mami ye wanjiarire mami no nginya ngutwe ndagutwanga guthomithio ginathome aturu ngakugaira tonga otore mami bitu hete. Hatire undu ngethengio ne kumera rudira miraru rwitagwo mamireke ngoinere yuma request ya Mr. Jagon akiritaya muthenya wa rucio. Jeff Kuria naona umeingia mundu wa Kangethe, mambo namna gani? Ndi mwega muno. Ndona uguo. Yes. Ndona muoka na jamba haha ndamirora wega ri ndona ni Nyandarua kura Nyandarua rikuo turi umuthi muthi tuna Nyandarua Nyeri na Murang'a neguo Zak Kenothia Kathy Maina na mundu gwitwo wakiri Waiganjo wa Wachira. Ayo ucio ne ciro gucirika wega muno wakiria guko speaker ri ondetwe guterebo wega muno atiri undu ungi. Karibu sana. Watindo wega ni ndatinda wega twatinda kuna gitau na munga hatikiri undu ungi. Riu ni githe tinde kiumire wene umire thie ngethe kahutiro atiri undu ungi mara moja. Asante sana muthikiriria.